Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ndehoka mũndũ gwĩtwo Wanjirũ kana Triza wa Munyeki nĩ agũcagũrĩra nyĩmbo njega wacanjamũka tondũ mũgeni tũgũtanyĩte gũkorwo nake ndanahota gũka ũgwĩtwo Dr. Edgar Thenge na thengi mũno mũndũ gwĩtwo Mucembe nĩ ũndũ wa kũndarĩria nĩkĩ gwathiĩ na mbere. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ nĩgetha nĩ thutha ũcio coke tũrore ũhoro ũcio wa kana tũrore mohoro nĩgetha tabarĩra yake mũrĩkore kĩambĩrĩria. Ngucanio cia mĩhaka gatagatĩ ka atwarithia a nduthi matũra-inĩ nĩ ũgwati mũnene ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria haranio cia mahinda kwa mahinda na igiritanagio na rumena rũrĩa rũkũraga gatagatĩ kao igũrũ rĩgiĩ thitĩnji iria irĩ mĩhaka-inĩ ya kaunti. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Julius Kareithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi kaunti iria itaiguithanĩirie mawatho-inĩ ma mĩhaka gũkoretwo na haranio iria irahatĩka ũkui wa nduthi no na gũtũma athii mehũge magĩkuo nĩ nduthi iria itungataga mĩhaka-inĩ. Ũkui wa nduthi bũrũri-inĩ ũiyũkĩtio nĩ icigo ciothe na nĩ rũmwe rwa honge iria iturĩire aingĩ mawĩra ethĩ na akũrũ metũmaga ngari-inĩ ĩno ya magũrũ merĩ kwĩmathĩra ũboco ĩndĩ wĩingĩ ũyũ wao nĩ ũrehete macindano na ngarari icigo-inĩ iria itahandĩte mawatho na mĩtaratara ya mĩhaka ũkui-inĩ wa nduthi. Icera rĩa tabarĩra ya ng'ano cia nduthi mũthĩ wa Madaraka rĩtĩmĩire itũra-inĩ rĩa Mũcakuthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrimũ ũrĩa mawatho ma mĩhaka mateithĩrĩirie kũnina haranio cia ũkui wa nduthi mĩhaka-inĩ. Jeshi ya nduthi mwena ũyũ ĩgĩtũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya kũramata ũkui wa nduthi kũrĩ arĩa mahakanĩte marĩa mateithĩrĩirie kũnina haranio cia mahinda kwa mahinda iria ciĩyumĩragia. Itu nĩ tũkoragwo na discipline na nĩ discipline ya igũrũ o bondo kuge atĩ nĩ ũkũrekererwo thio ũguo na njĩra nguhĩ mbũthũ nĩ twamba kũndiscipline mũndũ na kũndiscipline mũndũ nĩ tuoya moko maitũ tukamba tũgakũbutangia ĩmwe igĩrĩ nĩgetha ona ũkĩthiĩ bandũ bangĩ ukamenya andũ acio matikoragwo akenu ũngĩmathogonja nĩ ta njũkĩ ũrĩa burunjagwa. Mawatho acio nĩmarũgamagĩrĩra kĩama na makarũgamĩrĩra stage mawatho mayo tondũ kũyaga watho rĩ gũtĩkorwo na stage. Andũ arĩa matarĩ ngurubu-inĩ tũtimetikagĩria makuue tondũ wa ũgitĩri no kũndũ kũngĩ matiĩtĩkagĩria andũ a taũni ĩngĩ makuĩre kuo. Ũthuthuria wa ng'ano cia nduthi ũronania ngarari cia mĩhaka kaunti-inĩ iria itarĩ ciiguanĩra mawatho-inĩ ma ũkui icũngagĩrĩria tharĩkĩra haranio na nditimũrano cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi cia ica ikuhĩ ikĩyumĩria mũhaka-inĩ wa kaunti cia Murang'a itũra-inĩ rĩa Greystone na kaunti-inĩ ya Kiambu itũra-inĩ rĩa Gatuanyaga. Thĩna ũraimĩte gũkorwo niĩ gũkua mũndũ ũrĩa ndehire wa mũrĩmo wa gwitũ ũcio nĩ thĩna. Na thĩna ũyũ wokire kuma rĩrĩa andũ kwa heri Salama matũreheire thigari ũgakora nduthi citũ ciratwara makongeni irihari matirehaga haha Gatuanyaga tondũ andũ acio me wodi mwena ũngĩ. Nĩ ĩrakinyĩte handũ horu mũno nĩ matũhatĩrĩire rũthingo-inĩ tondũ nĩ andũ a bunjo tondũ angĩkorwo twĩta kwa heri angĩkorwo tũthondeka tũrĩ andũ a bunjo tao handũ haha nĩ tũngĩtũra mbara no angĩkorwo nĩ moka maruta mbara icio nĩ kũgwagwaga wĩiguithanie nao wega. Semani ũrĩa ũrarĩho nĩ anyitaga nduthi ciao agacitwara cigatwarwo kũrĩa gwa borithi nĩ cietanagĩrwo cigatwarwo kũrĩa borithi. Rĩu niĩ ngo ndakwĩra andũ a kũrĩa Murang'a niĩ nĩ chairman wa kwa heri thaa ici tũikare wega na gũtirĩ mũndũ ũkũigua nduthi yake atĩ nĩ yetanĩrwo yathii yatwarwo kũndũ borithi. Ona kũrĩ ũguo jeshi ya nduthi kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrauga kũingĩ nĩ kũrĩ mawatho marĩa mahũthĩkaga na kũrĩa kumagĩra haranio no kũrĩa atwarithia mataiguanĩire igũrũ rĩgiĩ thitĩnji iria mabatiĩ gũkuĩra. Twakorwo twĩ kĩama kĩmwe andũ makĩingĩra makĩria makĩgayanio nĩgetha andũ mahote gwathĩka o andũ nĩgetha magakorwo mega kundini kao mũkamenyana nĩgetha andũ ũkamenya haha tũkorwo twaigana na mwagathi mũkĩmenyanaga nĩgetha andũ magatiga waganu. Hatanoka mawatho mau mũndũ nĩ ombanagĩrwo na kĩu nĩkĩo gĩatũmire twĩkĩre mikakati ĩyo ya gwĩkĩra
mawatho ta mau na nigetha tugakorwo tukiheria mitugo ta ya kumbanira mundu ni undu wa kuna watho kana guka gukuira kiama-ini kiria atari wakio ungithio korwo wina kihinga kana ni urathimo ni wakorwo maita meri matatu utwaragwo kuu kwa acio maramata ciama cia nduthi ugacokia ciuria kuma na hau ngurani ici ukui-ini itumite athii aria makiragio mihaka-ini ya kaunti ici kwihuga kuhuthira nduthi kuonona kumwe ni kumiraga tharikira iria ihutagia nginyagia athii. Mundu angiuka akue stage aiye customer kana ume kurumite oka aiye tuone twirutagira kuthii kumwetha kure maguta twikagira mito tuturagia gwikirirwa kana mere mabandu oguo twikagira mito tukathimukinyira kuri ari na tukamubura takamuvira banini kandanda tukamuvuta vutia ni avuta vutegua banini ana giakathoma ni gwa ginya kure akorwo akiaritha kameme korona ona customer tukuaga kana ala makuaga ona tukorwo na matina security nuko andu aria magoka na andu ageni kuma kuria nona magoka na andu ageni kuma kuria nginya andu matamo age matina nduthi no ni kuoyo moyo ukatuthie bara kuri na andu akwahiri maraturehera thina hau tukona handu hau thina ukagira hau riu ndo yuma guku uthie kundu ta Kiruguya na wikare kuo ati utuike o mukui wa kuu ni ukuingatwa kuu na wira ucoke kwanyu tondu ku mawatho maria turumagirira angioka akuire irima ritu ri auine watho ugite tukamuhera nduthi akahoro faini na akuta faini tukamwambatia harugo ku habodi o ta ngari cia ukui nduthi ni iri namba cia gutamburithia mutwarithia ni wa irima ririku na kaingĩ rĩrĩa mutwarithia uyu oneka agĩkuĩra kũrĩa gũtagĩrĩire ni atũngagio ihera ni atwarithia o ene na kwarema magakuruhanio na honge cia ũgitĩri kwĩtana na arĩa maragarara mawatho. Kundu kungi matietĩkagĩria andu a tauni enge makuĩre kuo ni tondu wa ũgitĩri ni tondu mundu ni akua customer akathia kamwarasi akathia akamutunya kiria nakio kana akamutunya mbeca riu mathina ta macio nimo tukorwo tukirigiriria. Utongoria wa nduthi matũra-inĩ uhinyĩrĩirie bata wa gũtĩa mawatho maya ma mĩhaka marĩa kaingĩ mahuthagio na kũiga ũgitĩri wa athii na atwarithia a nduthi hatĩka-inĩ. Tutiendaga mundu aruma erima ringi kana kuma kundu kingi kurasa akacenjia agoka erima rĩrĩte rĩake uyo mtu anaweza kuwa mwizi no aiye acenjie position. Kuhotoma kwa ũgitĩri wa atwarithia a nduthi matũra-inĩ kugiritanĩtio na kwaga kumenya na oro hamwe na ageni arĩa mehandaga thitĩji-inĩ cia nduthi na gũcoka kwaga kuoneka rĩngĩ rĩrĩa matabania tharĩkĩra na gũthamĩra mũrĩmo ũngĩ wa mĩhaka kũrĩa matangĩkinyĩrwo. Ng'ano cia nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Mũcakuthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Okire mwega icio ni ng'ano cia nduthi na iyo ni kana hau niho twatiriha mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thaa ithatu koguo mohoro mangi na njira nguhi ukumamukira wona ciehanda thaa ithano cia rucini gaka ndi kahinda ga tabarira ya Kimuri muthenya wa umuthi ni gukorwo ngitereba tabarira-ini ya Kimuri ndugamirire muthuri Mũmbũi wa mbari ya Mbu ugitwo Njengawa wa Mbũi na koguo muthini nie no rukira kiramakia murori na nigwenda undeithiririe ni ndi mugaciko mbari ya Nyathira na thindi wa studio na angari eri ni kimajini we na ngari igiri na ni ndi mugaciko no njiguaga andu makirwa ati angari matire uru na mundu na matire muku tuko tukimamenya na thindi wa studio tuko tukirora maundu megi nginya uhoro wa njohi uria thite na mbere na kuhutia ruriri rwitu uria anake tumathite na mbere na kuhutia ruriri nginya ukona ati nginya deputy president wa bururi witu wa Kenya akiuga ati no nginya njohi no ngana ni ihuranwo nayo nitukumenya na njohi no yanyuagwo no tondu tene no gwakinyuagwo njohi na ni gukoragwo na njohi ya magongona macio mothe ni mutuguthikiriria muthenya wa umuthi na ndakwira njitagwo Njoroge wa Githĩnji muthuri mugaciko wa mbare ya Nyathira umuthi ndugamirire Mũmbũi wa mbare ya Mbu gwetwo Njenga wa Mbũi reke nyambe ngumenyithia agenira ndina ona ngomirira mwena wakwa wa umotho na tuguthii nginya kuria kundu gwetagwo Naivasha kwi ngeithi ciatumanirwo igitumwo mutigaire John Demethio agitumana ati ikinyire mundu gwetwo Kabira akinyirie kigoci ngeithi ni ciakinyire Mogaciko ngeithi icio ri ndaigure kwerwo Kabira wa Kenya Naivasha ngeithi ya kigoci muthuri uria wa muthegi wetagwo Gidi ni mwanjikire wega muno ni kuhe kiama nikio njaragia ndeto ici njui ndikinyeire ndimature ndugira kimenyia menye murigo
ucio nĩ wakũra ndangiuga tũtiamwĩrĩte na nĩkĩo tũkire kwenjera kĩrĩra ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Kabira nĩwe mũndũ ũrĩa ũgwethwo mũno ngamini rĩmwe nĩ athiaga tũgacemania akangeithia na kũu no erirwo akinya Naivasha angeithie ti na kũu nĩ akinya Naivasha angeithie na nĩ ndakena mũno nĩ ngatho niĩ ndikĩrĩ mũgeni haha iNooro TV ona iNooro radio tondũ tũgĩtũrĩte kuo ithuĩ ene gũkũ ithuĩ twĩ mũciĩ tondũ niĩ njugaga niĩ iNooro nĩ mũciĩ TV na radio njĩtagwo Kĩgoci wa Waimeri wa Kĩgoci niĩ ndĩ mũthuri mũngarĩ wa mbarĩ ya Nyaga niĩ ndĩ mũthuri wa rika rĩa Mwangi na ithuĩ twĩ wathani-inĩ nginya rĩrĩa Maina makahota gwĩtia ituĩka na ithuĩ twĩtĩkĩre kũmahe nĩ matige kuga nĩ kũrega tũregeire wathani-inĩ nĩo magire na indo cia gwĩtia ituĩka nĩ ndĩ wa gĩthaku kĩa Nyambura nĩ maitũ na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩ gũkũ tondũ twĩna ũhoro ũcio wa kwenjera kĩrĩra nyambe njuge ndĩna ngeithi nyingĩ mũno tũgũthiĩ tũcikĩhutagia andũ erĩ atatũ ana tondũ tabarĩra ĩkĩrĩ ya kĩrĩra mũno ti ya ngeithi no wega kũririkana arĩa andũ manegenaga atĩ tũtiramarika he ngũgũmetete mũthuri no nĩ mũtumia wĩtagwo Agnes Kagũre nĩ ndamuona Kagũre nĩ njamba onake nĩ arũgamĩte gũkũ ngavana Nairobi nĩ mũndũ ngũmenya ũguo nĩ mũndũ ũtangĩhũthia nake nĩ agĩtũgeithirie nĩguo akũnjĩrĩte njũke ndĩmũgeithie twageithĩka na twĩna mũthuri Timoci wa Karanja nĩ mũthuri mũrata waku nĩ ũmwe wa kũrĩa Naivasha he mũthuri wĩ haha Kamũkũnji wĩtagwo Mwangi kana Mewa nao maikarĩte TV-inĩ rĩu twĩ haha na ithuĩ marerorera nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno Mwangi rĩu reke twambe tũkinyie ngeithi hau acio angĩ tũgũthiĩ tũkĩmageithagia tũgĩthiĩ na mbere no ngeithi nĩ nyingĩ mũno Mũngarĩ agacoka agakoretagwo Nyamũ tacũthĩrĩrie rĩu Ngarĩ na Nyamũ Mũngarĩ kũhana atĩa kĩroko gwitũ bũrũri wa Thĩka no thayũ no thũmbĩ na rũhuho ũyũ nĩ Nyamũ wa Njoka Mũngarĩ wa mbarĩ ya Kagũikũ na nĩ nyendaga kuga Ngarĩ tũtirĩ ũru na mũndũ tũtirĩ gĩta na tũtirĩ gĩthemengu ndĩwarika rĩa Maina na tondũ ndĩmũrauga ũhoro wa ituĩka mũmenye ndundu ya ituĩka ya mwaka wa 1930 ya Mwangi nĩyo yaingĩrirwo nĩ thuya na thuria ituĩka makĩhinga ituĩka nĩ ũndũ wa thuya na thuya yarĩ ya Mwangi ndiũ kana harĩ mũgaciku yarĩtwo gĩthaku kĩa Wakĩũrwo na ndĩmũihwa na angui kana aithiegeni a mbarĩ ya Kĩhũnyi akũrĩa mũthũthi-inĩ Gĩkondi ndĩna ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa mweke ũyũ ndĩna mĩaka ĩrĩ witũkĩte Kĩmũrĩ no nĩ njĩragwo nĩ andũ makanjĩra hĩna nĩ tũrakuonire Kĩmũrĩ ngakiuga gũtikĩrĩ ũndũ makĩnyona no wega na ngakuruga mũnyita ũgeni o rĩngĩ ndĩna ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Njogu ndĩmĩtaga Njogu ya mũndũ ndĩna Njogu igĩrĩ Njogu ya Mũirũrĩ na Njogu ya Gĩthĩnji Njogu ya Gĩthĩnji nĩ ya kũrĩa Mũiga kũrĩa Kĩeni na Njogu ya Mũirũrĩ nĩ ya Thĩka Njogu ici cierĩ nĩ ngwenda gũcitumĩra ngeithi ũguo Mũngarĩ auga ngeithi nĩ nyingĩ mũno andũ arĩa marauga ona ũmũthĩ andũ arĩa njĩrĩte ndĩ gũkũ arĩa marauga ndĩmageithie ta Dr. Kamenjo wa kũrĩa Gakĩndũ Kũyũ Learning Center othe lakinya ngeithi asante sana no akigwa andũ na twina gũkũ thĩinĩ wa studio twina Ngarĩ erĩ twina ndagĩtarĩ Nyamũ na twina mũndũ gwĩtwo Kĩgoci wa Waimeri wa Kĩgoci na tuko tukira maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũndũire witũ ndona ona itarĩ tũrambĩrĩria kwaria tondũ tũkwaria ũhoro wa njohi ndona mwanjia kũndũmĩra ciũria ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ kĩũria gĩothe gĩtũme namba itũ SMS haha na nĩ 2288 he mũndũ wanjĩra ũyũ ona mũtarĩ mũrambĩrĩria rĩ tataũkanie ciugo ici mũtigaire na mwendwo nĩ ire na mumwo nĩ ire ona ngoro tũtaũkanĩrie ciugo ici mũtigaire mwendwo nĩ ire na mumwo nĩ ire kwanja ũcio warĩkia nake mumwo nĩ ire nĩ mũndũ mũru mũno ũcio ti mũndũ wĩna kĩndũ nĩ mũndũ mumwo nĩ ire na ire nĩ mũndũ ũkuaga andũ magakena
ucio nĩ ũmwe wa gũkua aya ngere wa gweta mwendwo nĩ ire na mũtigaire nĩ andũ arĩa makuaga makarererwo mũtigaire na ireri akarererwo na andũ magaturwo nĩ mũndũ ũcio gũthiĩ ona tarĩ mũtumia wakwa angĩkorwo ndĩramwĩtaga mwendwa wakwa rĩ ona angĩhurũka nĩ nguga mwendwo nĩ ire tondũ rĩrĩa ararĩ mwendwa wakwa ũyũ nĩ mwendwo nĩ ire na ireri koguo andũ aya erĩ mũndũ ndagathiĩ agĩthĩnaga atĩ kuga no ũngĩthiĩ mũndũ wanyu mwĩthĩnĩtie ũiyĩte indo cianyu ũiyĩte agathĩnia bũrũri agathĩnia itũra ona kaigua nĩ mũndũ nĩ ateirwo na kĩano ũrĩa taugaga mũndũ nĩ aikagio na kĩano mũndũ ũcio nĩ mumonĩire nĩ mũndũ mũru ndona ta ndagĩtarĩ hakonda kuongerera ũndũ nao gĩkũyũ-inĩ rĩ andũ nĩ maita maigana nerĩ kũrĩ ũcio wetwo mwendwo nĩ ire gĩkũyũ-inĩ na tũtiruaga mũno na ciugo tondũ wahota gũthiĩ kũndũ kũmwe ũigue kiugo kĩhũthĩrwo na njĩra ngũrani tondũ gĩkũyũ-inĩ mũthuri wetagwo Justin Itotia wa Kĩmacia andĩkire ibuku rĩtagwo mwendwo nĩ ire na irĩri 1939 na nĩ atarĩirie atĩ mwendwo nĩ ire nĩ mũndũ wĩ muoyo wendetwo nĩ ire nĩ ciana na akendwo nĩ irĩri nĩ ciugo icio cierĩ ire na irĩri ire meaning maita maigana ire nĩ ciana irĩri nĩ indo ciothe ireraga ciana ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ire nĩ ũtonga irĩri nĩ maũndũ marĩa matũmaga tũrĩre rĩrĩa twathiĩ gũthika mũndũ ũcio no igua meaning igĩrĩ ire nĩ ciana irĩri nĩ ũtonga indo nĩ indo ciothe iria ireraga mwana ire nĩ ũtonga irĩri nĩ indo iria itũmaga tũrĩre rĩrĩa twathiĩ gũthika mũndũ ũcio opposite ya mwendwo nĩ ire nĩ mũimwo nĩ ire mũimwo nĩ ire akua ucio werũ andũ ana mũteagana akua etagwo mũrahuhu mũrahuhu na mũrahuhu rĩrĩa gũthikwo angĩkorwo nĩ agũthikwo rĩ andũ maugaga arwora na arwora thiĩ na mĩri ya mĩkongo rĩu ũcio nĩ mũimwo nĩ ire mũrahuhu agathiĩ na mĩri ya mĩkongo nake mũndũ ũgwĩtwo mwendwo nĩ ire mwendwo nĩ ire akua agatuĩka mũtigaire na it doesn't matter kana nĩ mwana wa mũthenya ũmwe kana nĩ mũndũ wa mĩaka igana rĩmwe tondũ ũyũ mwana wa mũthenya ũmwe rĩ nĩ atiga ciana cia mũhĩrĩga wao right na nĩ atiga ũtonga nĩkĩo gũtũmetwo mũtigaire na nĩ atiga indo iria ciothe ireraga ciana akua rĩ ndagĩtwo mũtigaire mũtigaire twathiĩ kũmũthika rĩ tugaga aromama kwega kuraga tondũ gĩkũyũ-inĩ mũndũ ũgwĩtwo mũgaciko Njoroge we tiwe wa mbere gwĩtwo Njoroge we ũrĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo nĩguo mũndũ ũcio ũtuĩtwo rĩ watuo we Njoroge nawe nĩ ũgũcoka ũciare mũndũ ũgaciara Njoroge koguo we tiwe wa mbere na tiwe wa mũthia kũrĩ ũrĩa wokĩte mbere nĩgetha ũcoke ũke na kũrĩ ũngĩ ũgoka thutha waku ũguo nĩ kuga rũrĩrĩ-inĩ rwa Agĩkũyũ rĩ tũtikuaga na tũtithiraga nĩ kũmama kwega kuraga ta ũrĩa Daudi augire mũndũ auma muoyo-inĩ ũyũ rĩ ageturanĩra na maithe maitũ very well haya rĩu rĩ ndona ciũria tarĩ ciramba gũkona nginya nginya tũramba kwĩyũria atĩrĩrĩ tũreciria ũhoro ũcio wa njohi tondũ njohi no tũkũmĩarĩrĩria he mũndũ anjũria atĩrĩrĩ ũgĩkũyũ-inĩ nĩ wega mwanake kũ associate na father in law ũgĩkũyũ-inĩ nĩ wega mwanake kũ associate kana kwĩkuruhania kana gwĩtindania na father in law hau warĩkia nao nĩ horu mũno yani kwĩragwo thoni ndũrangarangagwo na wambe ũmenye mwanake hĩndĩ ũrauga father in law mwanake tiwe wĩgũranĩire tiwe mũthoni mũciĩ ũcio mwanake agũranagĩrwo nĩ ithe mũtumia wa mbere
I'm very specific. Mutumia wa mbere. Nyake abi. Niguo agia indo. Agure atumia aci ari othe akwenda riu. Aya nge ndwe wiguragira. Aya nge ndwe wiguragira. Ndio no ugende uthoni kuria ri uregurarira ku. No hindi ria arathi gutonyana na muthoni we muthuri muthoni we ri. Kwe associate na muthoni we ni wega muno tondu no wega amuhe giteo. Tondu ngikiuga ati mukuranwo na muthoni waku tondu muri uthoni. Ninge ni mwana muthoni. Ni mwana muthoni ucio. Ni muru muthoni mucio ucio. Riu angithie monanage na akahe muthoni we ucio ithe akamuhe kanyamu atire na mahitia thina ni kumutanga kumutanga no ko mundu ugaga atiriri ni nditangatangagwo riu no thoni-ini ri uthoni ndurangarangagwo uthi kumurangaranga hau akigarura ogwe ha ati nginya magirie kadiro akenda ati menda baba hau ndiro yo ri yahea ri indo icio ni ciao tondu riu ungithi utonyie kindu thoni gitirutagwo thogu angikorwo uma na kaundu ahuthira indo icio ri ni ugathi kumurandura thogu ucio muthoni in other words ule mugari arauga ni atiriri muturiri uyu ri tuturaga na mihaka boundaries na kwi bata muno mundu kumenya muhaka wa uria murahusiana na thoguo muthoniri ni wega ukamenya ati ndugu yanyu ithiaga kinya hana ingikira hau na igiro gwati tondu riu agituika we ni uguthie kuri your father in law ni munyuage njohi hamwe riria muririo gutiru ndu mutaritana na taruo ndiri mwarimu mugithi muri akurumere agoikia kiugo ri na ni ukumuikia konya konya ndiri wa rehe indo we kana uthia kwire we thie kihe gikira ndio ukire guku tukunyuithania nani niki uguthi kumurawe muru riu thina ucio niguo ri muhaka nikio turakanio kotindania kura yani onanagai ona kungithie thigo kwende kumutwarira thigo kumutwarire no kumurangaranga ni kindu kiuru muno na kurutithania biashara nake ukagimenyerera muno ni biashara iri kumurarutithania nake tondu ni urithie handu riu ona ungikorwo no tori ungithie haha bara taru haha jatume haha iNooro ukore mwanake urahura muthuri ona utari uramenya ka muthuri rauma na mahitia wambaga gusaidi kana ugathi mwena wa muthuri ucio niki mwanake urahura muthuri kuguo hingo ciothe ona muthoni kana thoguo kana mundu mukuru gukira kumurangaranga to wega kumenya muhaka andu mamenya mihaka yao mundu gwitwa mungari wa kuria mungari nyamu ndamwita mungari nyamu mungari nyamu cirire ciroka ha ni hiyo nyamu wa njoka patina mbere tukwamba kwamba gucokia cirire iroka muhiriga ni umataga kana ni no umate andu mageka uhiki aya ndandikite atiriri muhiriga ni umataga uhiki-ini muno niki kingi mata makiria ya muhiriga tondu mwanake ri mwanake aguraganagirwo ni ithe na muhiriga na rika nigo mwanake aguraganagirwo ni andu igana tondu mundu gutwo njoroge mwanake waku enda mutumia ri okaga kuri we agakwira baba ni ndirenda mutumia ugacokaniriria mburi wona itina igana ri ugathie hari muhiriga ugakuongerera magakuongerera ungiona itina igana ri ugathie kuri andu arika riaku ukamera mwanake wanyu ri tondu mwanake ucio ni wa muhiriga na ni wa rika reke njuge o mutumia gwakorwo kuri institution imugitirite muno ri ni muhiriga tondu njoroge muhiriga wanyu wa agacikwa mbari ya nyathira makuguranire magikuhe mutumia no undu wa gitumi kiu gitumi giki kimwe o muciare nake no mutumia ni wa muhiriga nigetha riria muhiriga ugakorwo wi nondu wirorenda kurutwo ri mutumia waku na ndoragio acha nioi ati kiria kia mugurire na gikimurehe kwa baria kwa agaci kwa baria nyathirari ni mburi so kwagia na wira wa muhiriga wa muru wa nyukwa wa thoguo mukuru wa thoguo munini andu acio aitumia acio maguritwo kuu ri magoka
riu ungitwira ati muhiriga ndure handu ranyita ureheria murita wa muturire kogo muhiriga niguo kira kindu hari uhikine tare ure ungikorwo ni kware na mugambore mukirwo mutikanagurane na andu a muhiriga munare yathuri atene makiuga ucoke uge muhiriga ndure na bata uthi ukagurane kuo ri ithu gukinyitwo ni ndiru ithu gukinyitwo ni mugambo uria koguo muhiriga ni kiororagwo kana hari na mugambo hihi no uria kuri ni ati mihiriga ndeiguanagira uiru ati mwanake muna ndangigurwo no muhiriga ndangigurana kwa muhiriga muna no hakorirwo hena mugambo watigitwo nike ni andu aria akuru magikiuga gwitu mwanake ona uriku ndakanagurane kwa muhiriga muna na muiritu witu ona uriku ndakanahike kwa muhiriga muna no angiko hatari na mugambo gutire bara ikoragwo ho kana mihiriga kuiguanira uira ero ciathi kugurana na ku ciathi no tene ona mihiriga yaguranagira yo uguo ni andu makienda muhiriga wao ukorwo ni munene tondu ndira maraguranira uguo muhiriga no gutherema uratherema haya bari ni cikoro gihutanitie githakame muhiriga nduko hutanitie githakame atirere muhiriga ni munene muhiriga ri taru hindi turagweta no guo ngugaga no muthiri ungikagwo ko gwaku uga ni njitagwo Kigoci Njoroge Imeri Magithinji Mugare Mugaciko Rikane ona kera kinene keuga atia keuga ke Mugare wa bare ya nyaga kana ya nyathira rika ya mwangi no kera giki kinene keuga atia rika Kigoci wa Imeri Mugare kera giki kinene muhiriga ndutwikaga no bare ne twikaga taru kwi hindi ukaigua ngiuga andu aria me thutha kwa makio ni ndi Mugare wa bare ya Kigoci niguo kana ndi Mugare wa bare ya Mwaniki tondu watwika niguo gathii bare ne twikaga no muhiriga wakua wa muhiriga ucio we gutire ndi ugoka ho tucenjerie twire na ndironire riu ndi Mugaciko ndi Mugare Gaciko kamena thina kana ringi ni wenda ngari muno no ngari otogu waigua muthuri ucio akiuga gwitwo kire ndagitari weru matirigita na matirigithe mengo niguo ngari kindu kiria macukagirwo ni nduma na ngwaci tecirie mundu agitura oragia horo wa nduma na ngwaci na itiari ciao na itiari ciao no me maundu maingi muno mega andu mariganagirwo mangari na nduma ciari citu Mugare nyamu muiritu mutumia ngeroria haha atiriri muthuri wakwa no akome gwitu akome thingira wa my brother no ne maundu macenjetie ndona ndayuria atiriri muthuri wakwa ri akome no akome gwitu tau no tuthi gwitu akome kwa my brother kana akome thingira wa my brother bauge thoni nduraragwo riu twambiririe riu hau thoni nduraragwo ni mugiro no gukorirwo kwina gitumi kina gitumi kinene uru ona muthoni angiathire gwa thoni ake kugie gitumi kihana atia ethagirwo kiraro nja ya mucigitha kukiu no mwanake nduyathie kuri murwa ithe muthoni brother in law kwa brother in law no akome mundu uri utangikoma ku ni baba na maituguo kuria makuguranire matingikoma marara magithio tuku no muthuri no akome kwa brother yake in law kwa your brother in law akiri murwa thoguo ni ndanyita tondu ekuritie atiriri Njoroge na thuri muriega my question is my husband anezalala kwetu thingira wa my brother kwa ni sawa thingira wa brother yao ya muiretu kwa brother in law athigocera kwa mutumia wake kwa mutumia wake yani kwao ni brother in law bugaga ni akomwa mwanake munini fafa muthuru ndage koma ku fafa muthuru ndage koma ku na kugithia ta kwa mwanake wake ona nyina ndage koma ndage koma mararaga magicoka muci koguo mami na fafa matige koma kuria hikaneti acha maka gukoma atia ndage coki nitike turoni uthoni nduraragwo niciria tacoki uthoni nduraragwo na ni wega muno ke andu morie ciuria uria kiuria githe wina kio andu ni maragiana na tuna challenge Njoroge tari tutiagukire Nairobi riu my mother in law ri ni arwara yes na ni ndamuruta gicagi kuria muthuthini gwitu ni thuita kiru
no my mother-in-law ri ari wa Gatundu ni ndamuruta Gatundu ndamurehe Nairobi nigetha gitungatwo ni mwari niguo challenge iyo iho ruriri-ini challenge iyo iho ndikwenda kuga ati my mother-in-law ndagiuka gutungatwo ni mwari ya no ni twagirirwo ni gutuika ni kugayanio biu kamenyererwo muno tondu aikorwo gitumi kiu kiroka ni undu wa ndwari ri ni ndwari ni kindu gitangiurirwo tiguo ndauga atiri under very special circumstances tondu riu ri hindi ria uthoni wathi waraga na ndakena muno ni andu makiuria ciuria twina ciuria nyingi muno kwanja ciegi ugurani-ini kwanja hau ugurani-ini niho ndiro ciumaga akohe irumi na thahu na migiro iumite ugurani-ini na niguo njuga kaingi ugurani-ini na irua-ini ria ciana cia ihe kuu ni kuo marogotaga indo icio nyambe njuge atiriri kuri atumia ingi muno matahikite maraita single mother kana metagwo single mother kuu ni kuo bara riu ihinda riri turi haya treke geria kurituhia no nyambe twambe cokia giki gitagwo Nelius is it bad marandikana githungu is it bad for my mom to stay in my house without a reason? I'm married but sijalipiwa mahari. I'm married but sijalipiwa mahari. Ucio ti muhiku rimwe ni huthagira kiugo kiritaritu ngiaria na airitu aitu tondu muiritu kuma kwa nyina agathie guikara na mwanake na bari yao matithiite gwa ithe wa muiritu. Number 1 ni muiritu kuyagira kiene na muiritu ucio eyagira kiene agagirwo kiene ni murume ucio maraikara nake ati ona angigatua kumuingata ri ona angitua kumuruma ri ni amuragia ndimenyaga wagirire kiguku tondu ndire mburi ndwarite kwanyu na ni nyendaga kwaria na atumia particularly ndireka magongona ma mburario ri ni nyendaga kwaria na atumia ati ukiuma kwanyu kwa uthi ugaikare kwa murume na murume ucio ndathiite kwa thoguo kana kwanyu kwa ni weyagira kiene na weyagira kiene wekiro gwatini munene muno mutumia atuikaga wakuniki there you are tarona go mundu aroria mutumia atuikaga wakuniki toni umugurite ti tondu ni muikarite miaka 20 ti tondu ni muciarite ni tondu ni umugurite urakora mundu ona riu ukaigua mundu ena miaka 20 maikarite miaka 20 na angi 15 angi 10 agakwira ukamuria na riu ri tondu murauga mwena maundu maya na maya ri ni uri wathi kugurana kwa muiritu kwa mutumia waku akauga ni twathiite kuona tukihanda ithigi ri timuti no ri mburu ni ruhuhu no ri munyo no ri herio ni mundu na no ri ume mundu no kiathari mundu angikwira ni ithigi ati ithigi akiri kuhanda ithigi ri ungikora ithigi tari ubara-ini haha ri haha wai akiwere ukore ithigi ri handitwo bara ri urenda kuga miaka 10 ukarikora ona wiki imwe no urikora ine njoroge no that's a very good uhoro wa ithigi ri ithigi gikuyu-ini ria huthagirwo mugunda kuhingwo ndukarithio mundu agatua ruhwa akoherera iriguri umuhaha iguru riu riria twathie kurithia mugunda ucio ri wakora mugunda wina rihandirirwo hau na muti mumu ri mutingirithia ku na toguo mungari arauga ri muti uyu ni uriagwo ni muthwa ithigiri riri niri kuma biu riurirwo kume macoya magwe ni ndanyita so tukiuga uhoro wa kuhanda ithigiri ni wega ruriri rwitu rumenye ithigi na githungu is a temporary measure ni ndu wa kahinda kanini ni ndanyita tondu mugunda nduturaga wi muhinge mundu ungi nuoke uthoni utangithaka naguo ni uthoni urutitwo mwate na harika ni muhingure
no tikondo kuhanda ithe tu hau atiri undu mundu cio hekire ndinakio na ndona Agnes Kagure ni arerorera ndona ni arerorera na agithike muno mweshimiwa Kagure ni gavana kareke ndiuria atiriri ndirahikite kwa gaciko niguo turahitania na muthuri ndathi no hike kwa ngari na riu gukorwo ciana ciakwa igakorwo cia muhirega uriku oya arahikite kwa tondu rakora mundu ahikite micii itatu kana kundu gutatu mwana ari no wa muhirega wa ithe aha koguo mene akorwo ahikite kwa gaciko ri ciana icio atumia nio makoragwo me short charged tondu mutumia ona angiciara ciana 20 ciothe ni cia muhirega wa ithe ithe wa ciana mbegu niwe hea mundu muhiriga titumbe haya riu ni zaki atiriri haya uyu wa mbui na no rito twahuthira wa mbui ri ahikite kwa gaciko agicoka makitania na mugaciko agithia kiika kwa mungari ni maciarite gwothe gutiri kundu atagite gutiri kundu atagite riu ri hau ni handu hahuthu muno ahika kwa ngari twamuhe ciana angari nio ora nao athii kungi athii ahika ciana ici cia ngari no athiria ciare kuria na mburi niguo ciuke cia muhiro na atangika uguo ciana icio no angari itu ngomi citu kana andu aitu no mariguaga kuria kwina andu aitu meathire na kuria na hena thina andu mareka na ni wega muno tondu ndagitari ha uria turugaga turaritie uhoro ucio nake muiritu ni athi ahikio kundu na ciana ahikio na ciana ri maikara uguo ciana ici kuria hikare na kuria na umire biu ri ndari aciara ciana ici na mburi na kuo kuria ri no maugaga he mwana witu kana ciana citu ciena kuria mwana uria akoragwo akigucanirio na niho hau turauga aria makauga mwana witu wathire na kuria na aria kuria athire ndari aciaro na mburi makauga matimoi uyu tutimoi riu aturite mwana ucio hingo ciothe ateteraini mwana ucio aturaga atugugite ni ta mburi urite tondu guku ndetikiritwo na kuria ni aretwo koguo nikio ndirauga ungiciara tariu andu maratengera uhoro wa miruru maundu mangi matagwetagwo ni mugikuyu muno tondu kwanja ona uhoro wa miruru ti undu wakenagirwo ati gutwike ni turathi kwata miruru nginya mukunguagire ti undu wina gitumi na ti undu wari wa bata tondu hindi ni gutangatha uratangatha we ni uciarire riko kana mwana ucio aciarirwo koguo ti undu ukoragwo wi mwega uyu andu marorio muthenya gutire ndi andu matoragia uhoro wa miruru no ndirauga thina uria wiho ni ati mundu araciara mwana ringi ni wakahe agoka nake agatura nake handu hathie kwawete muhiriga wao mamuciare na mburi aratengera kuga engahata miruru ri aratengerera miruru handu hatengerere mwana uyu auge muhiriga witu no wagia mwana witagwo ng'ania na uyu mwana riu no mungari wa mbari ya nyaga na mwana uyu ni warika ria maina tondu ni ndi wa mwangi riu mumuhe muhiriga na rika na atuike wanyu niguo muhiriga wanyu umenye uyu mwana angikoraga na makarehio angikoragwo nyitatiriri njoro nyitatiriri yes tutiri twimitambo-ini ni ngwenda andu aria othe muratwirorera hwaini wa umuthi njarie na inyu kana ona twite rucini ni ngwenda andu aria othe muratwirorera rucini rwa umuthi ino namba ino ndirona kindu riria ni hari uroneka TV ni muciru riu kamera yaku ni ino ni ngwenda andu aria muratwirorera umuthi murore micii-ini kuria mutumia ahikire na mwana na mwana ucio ndaciarirwo na mburi ndatigithukanirio na kuria aciarirwo na ndaciarirwo na mburi guku mutumia ahika mwana ucio angicoka aciarirwo ciana ingi matiguanaga tondu ni mihiriga tofauti uyu wokirwo nake toguo mungari auga uyu wokirwo nake kuria aciaritwo kuria mbegu yaumire ri andu amuhirigo ucio ni maugaga aria me muoyo na aria mathire makauga na ni kuri mbegu itu yaumire guku haya aya nao kuria mwanake atwarwo ni nyina ri
aku nao ne maugaga na guku kuri mbegu yokire na tutimiui kwe mbegu ng'eni kuri mbegu yokire guku na tutimiui so ciana ici ciaciarwo guku thutha wa keri cio ikahitania noyu na kuria njikite igongona ria guciara mwana agutigithukania mwana kuria ciarirwo ithanio kumutigithukania kana kumutigithukania nigetha acoke aciarwo guku nyino kari marari na bara ni matigaga niki kuria mbegu yaciarirwo ni athuri acio ngomi ciaku ni ciatiga bara na muhirigo ucio na waya guku mwana kiaciarwo na mburi ni mamwitikira koguo matiri bara niguo na no nyende riu turaria na inyue eroreri murore micii-ini miingi kuria mwana kiahikire na nyina kana gutiri bara na bara icio itirauma kindu kingi irauma ati kuria ciarirwo ni kuoekaine na ni mararakara guku oki arehirwo ni nyina ndaretikirwo tutimoi na nikio mungareuga atiriri turatengerera maundu maria matari bata niguo mamiruru no tukariganirwo atiriri mwanake uyu kana muiritu wokwo nake ri ena muturire na muturire ucio ngiaga kumenyererwo wega ri niwe uguthuka haya ni wega muno athuri angari twina angari erithini wa studio twina mungari ugwitwo Dr. Nyamo na twina mungari ugwitwo Kigoshi wa Waimeri wa Kigoshi. Hello hidia guka oka hagucera gwitu ri ndaingiraga nyumba itu ona kugekorwo gukiura atia kabathi ikumbi-ini ehumbire na icoya neguo what was the meaning of this what was happening oni mundu atakirutete mburi ya itonya Koplo Ben njira-ini kuma kuria Karau we atakirutete mburi ya itonya muthuri ni arutaga mburi agitonya kwa mwana wake uria mukuru akaingira na mburi na ekaingira nyumba na igongona na hena mwate ugutigwo ku na eno yaingira nyumba ni kurathwo no ndigukirathirwo nyumba no nginya ingire nyumba coke yume ni igongona ya itonya na no nginya atonye taru hindi ria turakunura athamaki kana ria athamaki maratungirwo matathi iyo ni one of the qualification iria agirwo ni gukorwo ekite ni agurariria atumia kana mutumia wake ni atonyete kwa mwana wake uria mukuru akorwo ni athamite ni arutite thama kana akareana mutitimuko yani maundu macio mothe neo uguo arauga ucio ndangiatonyire ti kumanyarara kana kumamena ataikarage haria ikumbi urirwo ni to ni aramenya niwe mwenyewe utekite uria kwagirwo ni gwika koguo tiyo mena mahitia niwe utatonyete na igongona ningi Njoroge ni wega kuririkana yes hingo ciothe nyumba ya mutumia ni kigongona na nie riu nie Nyamo wa Njoka kwa mwanake wakwa witagwo Njokari kaingi ndiagira nja tondu nyumba cia riu ndiraria personal evidence personal testimony kaingi ndiagira nja niki tondu mwanake wakwa ri nyumba cia gukombora right na njetereire na ndimuonetie haria gwaka wona kari nilio ngaingira nilio ngaruta igongona ri itonya no ndingirutira nyumba ya gukombora tondu ya guikara thame na thame na thame tareka njuri kiuria hindi waruta mburi ya itonya ri ni rutha waherwa gutonya kuo eni ona ndagwikuonia ona igongona-ini riu ri ni agukwira baba woko gaikaraga haha na kaingi gitire na kuria thiini rio hakuwe na murango wake no to ria ngithinja ndangikuhe muromo ihu no akoheire ihu ria mai tondu we niwe mwene wiragwo wathigirire ndwathagwo ni njogu na wake ndwaragwo ni muru na mungari we Endoreti ni akugeithia etagwo Kinyanjui ya wagema ngari ni ngiru meo niguo na tutuikite andu ingi na mutumia etagwo mama Kamau ya Denmark ya twirораgira muthuri etagwo Gikuyu maina nake kuria Seattle Washington kuria Georgia aratwirorera mutumia etagwo Lilian kuria Texas niguo hena ciuria nyingi muno ciroka taru hekiuria ndorio haha atiriri geithikai kwanja mwetwo distinguished elders
kini kigo kinene distinguished elders jitagwo Kariuki na ndina sister wakwa kana mwari wa maitu who is divorced ko ni matiganite na murume na mena ciana mugwanja iria ciothe ni ngima grown ups. These children know their father but don't name after their father because they say their father did not raise them up. Ciana ici nicio baba wao no baba wao ndacirerire ko na tienda gwitanio nao na baba wao. They name their children among themselves. Can this be a problem? Second, mahatha ni magiriro gutigithanio. Todo my nephew named the twins, one from the wife's side and the other one from the husband's side. Straight away. Tauni todo ndagithanire kairetu ri. Igiria tu mahatha ri. Ndigitwita gwitu gututa kwa mutumia. Depending ne kumuratuaga Ndiciara kahiri ndarigithathire kairetu ko ingiciara turi to mahathari ugutua kwa mutumia no giaga gutua ri mahatha macio meriri kuri urigagiriria na thina unge matigithukania waje uria watua kuria gutagiriire kuri urigagiriria yungiciara riri itaru ingiciara to mahatha kairetu na kairetu riko kaima mbere gutiri horo na mbere na ke othe gutua kuri uratuaga acha taratara wa rere uyu mwire tu ma mbere ongiratuire ku ingiratuire kwa nyina wa mutumia no ingiciara to mahatha kahe na kairetu kahe ungiagatua gutua gwitu aya ona muiretu ona kairetu gutua kwa nyure ona muiretu yani kuria mura no mugikuyu ri ndethagirwo kuria gutuo kana ritwa aciarwo atukoga riu tukumwita ethagirwo nda niriuikaine uyu akoo ni muiretu tugatuangania tukumutua mbui ni mwana wa maito ango ni mwanake tukumutua macaria ni mwana haya ruha ha mwanake ucio watwira atiriri mundu gwitwa Kariuki atwira atiriri ciana ciao itirenda gwetania na kuria nyina uria ciarithitie nyina cirenda gwetua ciana ciao o enyewe ke tobe tucoke na thutha tondu riu mane mahua turona ke tucoke na thutha turani atiriri nyina ari mugure that is the bottom line nyina ari mugure na riu ri ai tucoke oho aiko ndari mugure ri egutua u isi muiritu agiciarira kwa nyina ri atuanaga kwa nyina gitumi kiria gitumaga muiritu etikirio gutuana kwa muthuri ri ni angikorwo tigani riu twatukanirio ni kanitha na thirikari ri gikuyu-ini muiritu etikagirio gutuana kwa muthuri mburi iria iracitio ciarikia kuguraririo tondu hindi iyo nirio muiritu aheagwo authority cigana igere imwe ni ya gutua ciana kuria ahika iriengi ni akaheo muringa wa kugaya muthuri right of inheritance ciana iriaga muringa wa nyina muiritu angigaciara ciana ikaria muri tondu muthuri akegaira mutumia mutumia akegaira ciana in this case kiuria kia mbere na niru tutihota ndahota gututariria wothe tondu ucio ni ndu arauga atiriri ni ndanyita uria arauga atiriri ati mwari wa nyina ri ciana ciake ciothe na ni ngima ri gutiri wendaga gutuo ithe kana urio maciarite issue ti kwenda gutuo ciana ciendaga kana cikarega ciana ciendaga nyina wao ri ari mugure hau noho akorwo ari mugure ri ciende kana itiende ri magutuo uria gikuyu atuanaga kuria nago akorwo ari mugure ithe ni atwikire mutua muka kogo ciana cio ciendaga igutua u ni mugiko ni ari na elaborate yako ni mciana niguo renda gutwira na njira ngwire riri ibuku njuria ngwire na ni ndariirie uria mugikuyu atuanaga maritwa a whole chapter yoria mugikuyu atuanaga ki maritwa na ti undu toguo mungari auga ti undu wa gwetherera ni undu na mundu gwitwo mumisheni na mugeretha ri mageririe kuhurana na mutuanire wa maritwa wa gikuyu ukirema matingiahotire kegure Njoroge ni thomete uhoro wa kabira
90 thĩinĩ wa thĩ na gũtirĩ kabira ĩngĩ ĩtuanaga marĩtwa ta ũrĩa Agĩkũyũ matuanaga marĩtwa. Andũ arĩa tũkuhanĩrĩirie mũno nĩ Mĩrũ tondũ nĩmagũtua ithe na nyina ũguo, no nake mwana wa kahĩrĩ arua rĩ agacenjia rĩtwa. No rĩtwa rĩrĩa kĩgo ciaheirwo aciarwo rĩ ona arua rĩticenjagia. Koguo arua nĩ rĩtwa rĩngĩ ongagĩrĩrwo. Ĩni Kĩmĩrũ ongagĩrĩrwo rĩtwa rĩngĩ. No Gĩkũyũ-inĩ atũraga na rĩtwa rĩrĩ rĩmwe. So njĩra ya gũtuana marĩtwa itũ ndĩrĩ andũ angĩ thĩinĩ wa thĩ, ona Mũyahudi ona Mũthigoci na Mũngeretha na ti mwana odicaidaga. Aca ti ciana ticiugetwo gũtuana atĩ gatũgwĩka atĩa. Ucio nĩ ũhoro wa ũndũire witũ. Thank you muno. Ketobe ndĩciria atĩ ndĩona nĩ thaa 4 na ndagĩka 1 ndĩrenda twambe tũikĩrie tũgicokereria rĩ nĩ ona ndona reke tũcokie ciũria ciao tondũ ciũria tũragĩte kwambĩrĩria ũndũ wagĩrĩire angarĩ muoka rĩ ngũciria maũndũ kĩra gwĩre uma Kenya aranjiria atĩrĩrĩ ona yaciara mwaki nĩ cunaga nĩ tũgũcokereria thutha kaigana kuraya no karirikanaga atĩ ona maĩ memunju mahoragia mwaki. Ndikuongerera kĩndũ Ketobe tukire tũracokereria ino nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na ndĩ haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ njikarĩire handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo Njenga wa Mbũi. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta huyu msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika Viusasa. Migunda ndithiraga nigoro igiaga riu turakurehera Excellence Park gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti cihutĩtie Thika Super Highway na broti ici hena cia kuota na cia wanithofanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio milioni 2 na ngiri 500. No urute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Give me 10 more. 1, 2, 3, 4, 5. Ndamuhura mbica niki tuhure kangi style ingi ndirahure ingi ni uguo ni njiganu kuonania ni uhikanitie ndirenda guguteithia guteithio ndakwendera teithio waku nduri wira nduri nyumba nduri hana. Don't be stubborn my foot. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ urathi na mbere na kuria tabarĩra ya Kimuri na hanjikarire ndugamirire mundu gwitwo Jenga wa Wambui kana Mike Jenga nigetha tugithi na mbere na muthenya wa gatano akoragwo akirwa maundu megie uhoro wa unduire tugubangite kwaria maundu maitu no twirona yaciara mwaki niguo cunaga ni ciria cianyu turacokia kiriga kura ndumira kugera namba itu SMS ira nigiri inya inyanya ugithi hari Facebook page yakwa na iNooro TV twi hau na ni tuko tugicokia ciuria urathi na mbere na gutuma kuthini wa studio twina angari eri twina mugari ogwitwo Kigoshi wa Waimeri na twina mugari ogwitwo Nyamu wa Joka kogo acio othe ni twina kana ni athira twina okuthini wa studio gwikorwo na kiuria kana kaundu ga guthumburaga ni uriga gwo gukoria atia na kandi kahinda kega muno ga kuria he mundu anjuria atiriri mugari Nyamu oria atiriri hindi no wanjira mwana agurwo na mburiri ithe ndo akimutamburithania nginya gwi ciana ici ingi ati ni wagukwo nake na hiringi akona ta gukwo nake tari kaundu ga thoni. One, mwana ndaguragwo na mburi. Ni correction, yes. Mwana ndaguragwo na mburi. Guciarwo. Mwana ni guciarwo aciaragwo na mburi. Mwana aciaragwo na mburi niki? Tutariirie nigetha atigithukanio na kuria aciarirwo na nigetha etikirwo guku nyina ahikire. Tiganiriu tutekaga uguo ri na kwi mahitia. Gikuyu muthuri teneri agĩa na mwana mutumia wake agĩa na mwana ari mwana ucio athi gukinya miaka 3 miaka 4 ri muthuri ni amuciraga na mburi ona aciarirwo nyumba gwake na amuciraga na mburi ni ndo itumi cigana 3 amuciraga na mburi gitumi kia mbere nigetha eherie mwana uri ukomagwo ni nyina nigetha muthuri ahote gukoma kuo tondu ni mugiro twaikirwe handu horu muno ta ruriri tugikio master bedroom ina gitanda kimwe ati ona mwana orongari ni gukoma kuo no ni mugiro muthuri gukoma uriri urakomwo ni mwana oronga na miaka 3 miaka 4 ri mwana ni atiga gwika atia kuonga akeherio hau nigetha muthuri acoke kuo aciare ringi yari njira ya family planning. Okay. Namba 2 mwana ucio eherio hau ri mwana wa kairitu atumagwo kiriri kuri iritu ari angi nigetha ambiririe kurutwo maundu maria agirirwo ni kumenya ta kairitu ka miaka 4 miaka 5 kinyaga gatuika kirigu right nake wa kahiri arutwo riri wa nyina ri athie kuri ithe na iria ingi na rume ari agithingira nigetha nake ambiririe kurutwo ni cukuru nigetha nake ambiririe kurutwo maundu maria agirirwo ni kumenya make irungu riake riokuru gitumi gia gatatu ri
tihingo ciothe muthuri atuikaga niwe uciarite mwana. Right? Gikuyu-ini tene ri riu ni tukanaga horo ucio muno, no gikuyu-ini tene mutumia muiritu angiahikire kundu aciare mwana wa mbere na mwana wa keri, atana ciara wa gatatu ri kana wa kana ri, nyaciara we okaga akamwira atiriri, mwana wa nie ndu we ni kuhiko hikite guku, rakame yaku ndiri guku, o toria nani ari kuhika ndahikire guku, rakame yakwa ndiri guku. Andu aya tuciarite mangikarogwo kana manyitwo ni kirumi no mathiri othe bui. Koguo wike oguo utwirire mwana omwe ja ya kihiko. Riu ni nyaciarorera mwari ni yakoragwo eri hitho nene muno, yakoragwo eri hitho muno yatumia ciaya muhikire agathia getha mwana agaciara. Right? Aciara ri gikuyu-ini ri ona ciana iria na ndugathie kurwa ndakwira uguo ciana iria wina cio ri ni kwirwo ciiragwo ni nyina wao itayo baba, no gutiri mwana wiragwo itoy mami ciiragwo itayo baba no ria witaga baba ri ni uria wonirio ni nyukwa. Right? Yes. So wakorwo mwana ucio aciaritwo kuma njari muthuri ni muciaraga na mburi nigetha mutigithukanie kuria mbegu ingikorwo yaumite amurehe muhiriga-ini wao nigetha ndakae kugia na mbara. No igwa mbegu ni anja ndakae kugia na mbara na ciana ici ciaritwo muhiriga-ini uyu gwekikaga uguo athuri mangeikarire handu kitabicoke hari hanini he handu atuhutiria haria thiri ino ya nyaciara na mutumia na ici ciara we muthuri ndamenyaga ndangimenya na ndangiendu amenye andu aya eri ona ngirumwo kara ona vera go nginya ngirumwo nda ona ngirumwo nda iyo ni ohitho iria mathiaga kwa ngumi nayo. Icingi no mauge in fact angiakorirwo ni mwana wa muiritu aciarwo ri indu mbegu yagirwo na kuria ndikumenyekane yao kungiaciarirwo mwana wa muiritu ri ndu ya yeri ni moe. Right? Uyu nyaciara we ri ndariaga mundu ari kunyira waciarwo muiritu riria muiritu yagakorwo ni akiendio ri ndui njohi ya muiritu igagirwo nyumba ya nyina o toria mburi cia ruracio cingagira nyumba ya nyina. Ni ndona njohi ikigaywo ri muitumia ongi wa haha muno na mathaino ri arugama haha githaku-ini akauga atiriri na mukigaya njohi mumenye aria me makumbi-ini ni mari nyanja yao mumatwarire nyanja yao. Riu agaya njohi makamenya atiri hau ni ho ithe wa muiritu no korwo no ready riu ri ha makia ri muhoyo wa mbegu ri no kono murata wakwa ini atiriri ndi hoya gukuraya ungekirwo ndu ri hari na gitumi kina na gitumi kia bata muno. Yes. Tondu muhirigo uyu ngiaringire thengere wehite na gukorwo wehita na mahitia ri unyitwo muhirigo ucio kurumwo ri niho aigua mugikuya akiuga kuria ukahonoka wa muru muru ni no ni kaka riu na marumo merumirwo ku muhirigo ucio ambirie guthira umwe eri atatu uthiite uguo uria goka arugitwo kuria gukahonoka ke wa muru. Haya no cio wa muru ri niwe witagwo muthuri angeingirire mucioragia atiriri guku kuri mundu mundu uria wikua akauga atiriri no anga kanyuri guku gutire kindu gutire mundu ona kanyuri ukamenya no cio ndario
kanyuriri ni mwana ucio mbegu yo manako yarehwo muci uyu na athuri mwita kiama-ini tondu gwakire na council of elders na kwari na kiama kia mari nigetikiritio ndu ucio gutiari kiama kwari na kiama gia athuri kanjo ya athuri kiama kia mari na Kikuyu council of elders these are political organizations kwari kiama gia athuri na muhiriga ni wari na kiama kiao riu hindi ya rwimbo ni gwendete gukugwetera oguo ri gutigu rwimbo rwa koyagwo ni andu aigana Gikuyu-ini ni andu eri akuia rwimbo ni Mungari na Mungui muhiriga wa agacikuri kugigire na mundu akorwo ni agia na mururi wa gukuya rwimbo ri athuri maikarite thiri mathikiriria mururi ucio ri maugaga iyo ni mbegu ya guka Rita bego cokerie Jerman ri arandika hari Facebook akaiga atiriri bari itu tuthomaga twathie guthoma ithomo cia iguru ni higher education tukaremwo ni kwenderea ona nginyagia reme no hoti ugakora ona matinenderea wanyita negu haya no ngwihoya athuri acio mathererie hi niki kiraria kiria kingi ati ithu twatua guthoma ri ukona family itu ri bari itu yakinyirirwo ri aria makinyaga twakinya hau ri wona uri wathi na hau rugo ndarakinya Thĩinĩ wa ũndũire witũ rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mũgambo na thĩinĩ wa ũgĩkũyũ kana ũndũire gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo coincidence atĩgota coincidence ũngĩona ũndũ wecokera thĩinĩ wa ũgĩkũyũ wakinya haha wecokera kũrĩ ũyũ wakinya haha wecokera kũrĩ ũyũ wakinya haha wecokera kũrĩ ũyũ mwagĩrĩirwo nĩ gũcoka mũikare thĩ murore muhurahurie murore atiriri hihi kwa no na muthuri ni athiaka thie inyuĩ mũtigeteithia kiu ni kiugo very strong no rĩngĩ andũ moya na ũhũthũ gĩtũre kĩmũrĩaga nĩguo koguo no nginya mũcoke harĩa mwambĩrie kũhuria murore kana hihi ni harĩ mũgambo mũkĩrwo gũtirĩ wanyu na inyuĩ ũgathoma rĩngĩ he kaũndũ gekĩkĩte gũtirĩ wanyu ũgakinya kuna tondu migambo na reke wigwa mugambo oyagwo na ungi mugambo ungikorwo wiho utangioyo uturaga wi mugambo no uturaga uriaga andu nginya riri ukoyo riu ucio muthuri ri no tumwire tari uguo Mungari amwira no haha tuikarite ri tutingihota kumwira for sure niki kiratuma mage guthoma no athuri amuhiriga ucio ri mangikara thi mambiririe kurania ng'ani augire atia ng'ani ekire atia wekirwo atia ri family torethia kwa ndagitari wathie kwa ndagitari ukamwira ndiraturwo ni nda akuragia yakwambiriirie ri iyo agathema history yaku ndanyita riu muhiriga ucio ri noguo wina history yao na no mangihota kuhurahuria na mamenye giki nikio ungiririkana mundu gwitwo Njenga wa Mbuiri na ugaga wahona wona haria harehaga thina ri ukahona kugu ni ucarie nigetha uhone hau harehaga thina wona warikia kuhona wathondeka ukahona haya haluki muri my sister Timohiku Mungari wa kuria Naivasha my sister Timohiku ni arenda kuracia na my mom ndariho afatie gutwara ruracio kuriu ate Timohiku tandikiriria jetagwo atiriri tagwo Samuel Doch ne tigana na ritwa riake ne araiga atiriri haluki muri my sister Timohiku na ni arenda kuracia na my mom ndariho afatie gutwara ruracio kuriu wa mbere kuri andu marathi makoyo horo ucio na ri ngugwetete haria tukiambiriria horo wa iretu single mothers aria maciarĩire riko maciarĩire kwao uhoro wa kuga ni marathi kuracia ri gutire mundu wiracagiria thiini wa undu ire witu mutumia ndangiuga ndathi kwiraciria athi kwiraciria kuneku tondu akoni aguthia arega my sister Timohiku na nenda kuracia no ko hirenda kuracia muru wa nyina angiko ne indo aratwara ri kana kirathimo atari muhiku ri mwiritu utari muhiku ri Gikuyu-ini ndangigura ndangithie kwiraciria si kuracia ni kwigura tarore hahane ndiona atire na ndahitia monani mundeithie ri arega oni muiritu na Timohiku yes
na ngwiciria no koni arenda kwendia no koni aciarite ni arenda kwendia twandu tuthia leo haya ti muhiku na nenda kuracia na riku ria ngiracia rito wakiraciria tuge kidogo cigitoro kwenyira koni ara kwa timia nimetegereje kuracia ria ngiraciria nyina na nyina ni mukuo nyina ndari ho wera rigo mwana ri muiritu tocio wa mbere umenye ucio muiritu ni kihe kia muci wambe gwete umenye uguo ni kihe kia muci ucio tondu ndaumite muci ucio na niho haria ngwirire andu ri maratengera maundu nginya ma miruru iguagete muiritu ni arathi kwihatira miruru angihata miruru we muciiri acoke aciare mwana ungi tena hata miruru aciare ungi hata miruru niguo ndimoragia riu muci ucio ritagwo wake wa miruru koguo he mahitia muiritu kwigura wa mbere nucio na he mahitia kwihatira miruru niguo undu uria muiritu ahoyage muci atari muhiku ni kirathimo na ahoyaga ki muhiriga tondu mwana ni wa muhiriga riu hau akinya hau ucio ni uyu ni muiritu witu athie kwi muru wa nyina hau aikarire gite gia ithe niguo mamawe oke hau maheo mburi ciao haya na iria maheagwo tabonyite ati indo iria araruta itirarutwo cia mamawe cirarutwo cia muci ucio ni haria uigua ciumaga uthoni cigathi ungi ona ciaheo muru wa nyina no aguthia agurane nacio ciume uthoni ucio cithi ucio ungi no mamawe akorwe hau ni undu wa muhiriga na heo mburi ciao cia uihwa reke nyite ringi reke nyambe ngucoke thutha hanini tigo gutina ndiragutina nigetha andu manyite wega muiritu uyu ri wa mbere muiritu nderacagiria ndeguraga mandiraini hau yeko ndatutwo kihe kia mucii tondu ringi no igua nginya nyina ndari muhiku gutuo kihe kia mucii ri gutuo kihe kia mucii muiritu angiaciarire kwa nyina ri nonekane titari gurwo ri ona nyina ri tondu nyina ndakire muhiku ne tuge nyina ni ari mugure koguo nyina ndi ari ruthanjuru ri aheirwo ni muthuri we iri ndakiheirwo muringa nigetha agae muthuri we ona muthuri we akua ri muiritu atuika kihi kia muci ucio koguo muiritu ucio ri ni muhe wako ni nyina kana ni ithe na tunyite atiriri wako ri ti necessary ri kie agathia konio haria akorwo ni athomithirio ri ni muhe wako tondu ni ahetwo hoti wa guthii kugura githaka no ona agura githaka ri ni kia muhirigo riku tiga ni muhirigo utagiuka kumutunya ri tondu ni wa muhirigo ucio riria muiritu ni wa muhirigo ucio ona ngigaikara miaka igana acoke atuike ni akuhika ri muiritu aturaga ri wa muhiriga wa ithe so muiritu uyu ri angituika ni agia na mundu ugwitwo muiritu na ria arenda kumwendia ri muiritu uyu rendio ri endagio ni a mama we right a mama we niyo maugaga atiriri uyu muiritu ni wa muhiriga witu no mundu ugwitwo nyina wa muiritu ri uri agika riria heirwo githaka ni ithe kana ni nyina no eburi twinawe no eburi athie kuri nyina mwiri maitu ni mwanjikire baba ni mwanjikire wega tondu ni mwaheire wako ni mwaheire githomo na ngihota kugura handu ingi yakira ndare kaburi gakai munywe thubu nigetha mwiri uge na ki in other words gucokia ngatho na muiritu ni mwitikirie gucoka gwa ithe kumucokeria ngatho no na kiria giothe angi ona ngenda kumugurira ndege ri to mburi na ng'ombe ona ngithiagira mburi magana maigana ona rehe gwa ithe ri icio itingitorwo ati number 1 2 3 icio ni ngatho itirirĩtwa acha muiritu angiruta indo ona agithi kuhoya kirathimo kiu uguo raigua gucokia ngatho nake ahe ithe na nyina kana mahe ona milioni 10 angigacoke nyitirirwo ni mundu ati mundu urenda kumuhikia no ona ciana 10 kuri mundu ukwenda indo iria ciothe arutire kuu ni utana ona kone milioni 3 ndangicoka kuga ni ndaracirie icio ni utana uri ambiririe baranginyo na ni wega tondu mutwiraga atiriri tondu mutwiraga atiriri njoroge twi haha ri ni wega twire iritu agikuyu ati ni mugiro muiritu
guthie gwa ithe na nyina kuga ne akwigura ni mugiro ni mahithia manene muno agirire gwika atia gucokia ngatho simple yai koroni aenda gukendia ona koroni akwenda kwendia ri ndu tiyo gaikara ine tiyo gaikara thegwe ni ndirendia muiritu acha aria nyina ri na muhirigo ucio ri nio magaikara thi kwendia wait a minute nio magaikara thi kwendia muiritu maikara thi kwendia muiritu ri njokere ringi ruracio ruothe mburi cia ruracio ri cingagira nyumba ya mutumia nyina muiritu so mama we na muiritu urendio ri makaria ngoima cia muhiriga na manyue njohi ya muhiriga no ruracio ona kuruta rurire rwa Gikuyu ni tumite raini tondu ndiraigua rume maroya mburi cia ruracio magatunya atumia ao ruracio the whole kana ni ngiri magana ni cia nyina wa muiritu to mburi cia ruracio ciingagira kwa nyina wa muiritu treke jorie wajira muiritu agiria ko kana mwana twira ona ndanathikiriria kirira wega fiyo ngaigua ati muiritu agiria kugura uria nyina agurirwo ni uria nyina haya uyu ni mwajira atiriri kire gutwara no guthi gucokia ngatho we akendia ke muhiriga ri muhiriga ni uria wendegeire tu ao ohe runo muhiriga ni uri muhiriga ni uri aire kera thi kwi muhiriga niguo nake mwana wake ndakanathie ere mundu guku uri no kirio kana kio matigatambio horo ucio wa kuga mwana ni ndaneanire kira ndaneanire ngeheo ngero nyendie muiritu wakwa okira nde mwendia nake muiritu akauga ni ndaneanirwo uguo maikerukio runguru ruthie rutambite arathi kwi muhiriga niguo muhiriga umwire ithue angare tugurana twendagia airetu atumburi 99 na emwe ya gutindika guku ni kurutagwo kena guku ni kurutagwo kena guku ni kurutagwo kena riu ni kiarathi kwi muhiriga no ario haha muci angiko nginya na nyina ndakiguritwo ri angicoka heo runo no haya mugari njoka gorie ni urorio joria ngwire hai hai my dad anaweza pelekewa mahari yangu na hakunilea. My mom hakuolewa na sina brother. Demo yetu na ndire brother na baba dadalire no twarirwo kiria ngendi. Ni agurite maitu. Nyina ari mugure. Akorwo nyina ari mugure ri. Ni ari indo. No korwo nyina ndari mugure ri muthuri ucio ndangire indo haya na njira nguhita twiria turi wakamira tuthiete breakdown turamba guikiria kidogo muda menyagwo ni mugure kwa atia wirirwo atiriri kwa handwo ithigi gwatwarwo mwate na harika ni njuri yo right na mburi ciganona ti necessary ri atikinya kiara one wonio kiara gia gutwara ri riu ucio ni uthoni that is ni uthoni ongoing wena njira ucio ni uthoni urathie na mbere no uthoni ukinyaga gathuru mundu mburi cia nguraririo tungigatua gucira kuraga uthoni ya ni tukinyaga handu tukoria mburi cio ni nguraririe na itari iraguraririo ri ituraga iri cia muracia na ngikua ni agacokia no ingiciara no igwa kiugo ungiracia ungitwara uthoni kuria mukagwe mite utware mburi thano imwe thie kue no ugacokia no iria ngingiciara kana icio ingi ithatu ingiciarira kuuri icio ni cia muriithi ni cia mwene thingira uria cingagira haya igwa kenge mugari wa Naivasha baba ni Mugikuyu na mami ni Muikamba ni ndi mundu na ndwetwo ritwa ria Muikamba ni uwe mai baba ni Mugikuyu mbegu ni muthirimo ne mbegu ni yao ene he mundu ene heaga eni Gikuyu-ini koguo gikonde muiretu higa kwa Jaruo diarwo de kahe demo Jaruo eni koguo mbegu iheanagwo ni ithe muthirimo mbegu no iheanwo ni nyina njoroge yandani atiriri o mundu o ucio o we mbegu no iheanwo ni nyina ari mundu ugaga atiriri ora wetagwo njoroge wa githinji yes ora kuga we njoroge wa ndori gutondorere ni ndorori ya kuyoria niguo ndirauga ucio ri ungi ona ni njitagwo kigoci wa Waimeri
no ria njukire ndinauga njitagwo Kigoci wa Nyambura njugire ndi Kigoci wao wa Imeri nyumete muthirumo-ini wao tondu nä kä rä kä ratå maige å guo araiga atuä rä twa rä a må ikamba noigua araiga baba nä må gä kå yå na mamu wao nä må ikamba no we atuä rä twa rä a må ikamba eni angä korwo agä tuä two kwa nyina no nä må gä kå yå eni kå ringana rä u na må hä rä ga wake nä wa ithe må hä rä ga wake ona rä two nangä two må cioki onetwo Otieno kanetwo nä må gä kå yå mbegu ä ndakanorie rä ngä gä kä a rä rä ndä må ndå mbegu ä rä a må ciarä te gä kå yå-inä nä we heaga må ndå må hä rä ga asante haya rä ya må cio nä getha tå ikä rie må ndå no nginya agå rane na njohi må ndå no nginya mwä rä two maga mbå ri na njohi na hĩndĩ tũraria ũhoro wa njohi rĩ na nĩ tũkugĩte tũkwaria ũhoro wa njohi ũmũthĩ no mbũgũ ĩrĩa yumire Kenya neno rĩu tũraria rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgĩkũyũ agweterwo njohi ndanera ũhoro wa Tusker Prison na Summit whatever icio ingĩ kana Blue Label Scotch whisky kana Jameson kana whatever ũngĩgathiĩ na harĩ ũhoro mũru mũno tondũ na Naivasha nĩ kũranyitirwo mũthuri arugĩte njohi ya kĩama na aratwarwo igoti-inĩ na cira nĩ wa mweri 13 tũtingĩaria ũcio wĩ igoti-inĩ tũtingĩaria wa igoti-inĩ no ndĩrauga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ tarĩ urĩ tondũ na hĩndĩ tũragwĩta ũguo rĩ nĩ atĩ tũrĩkaga atĩa ũngĩthiĩ wetio njohi wĩrwo mũkũrehe gũkũ njohi nyanja 6 cia mũhĩrĩga kana mũkũrehe kĩnarĩ githĩ ndũrerwo ũrehe mũratina koguo ũcio ũrauga rĩ amenye mũirĩtu aumaga mbũri na njohi no ũkorwo ithe ndanyuaga njohi andå moke gwakwa na makorenie tondũ ndinyuaga njohi atĩ ndingĩmera ndikwenda njohi rehe iyo mbũri nĩ ndinyuaga njohi kana ũrĩa marutaga mbeca mũhĩrĩga-inĩ witũ rĩ he mũndũ ũnyuaga njohi na no iguo mwana nĩ wa mũhĩrĩga koguo mũhĩrĩga-inĩ witũ mũkũruta njohi inyuo nĩ ũrĩa ũnyuaga nĩguo marathime mwana wao no niĩ ndingĩbũcwo kũnyua njohi nĩ ĩrĩa erirwo ndĩrĩ mwarimũ wa kũnyua nĩ anyue na wa gũikare atĩa aikare koguo ũcio ũroria kana no nginya mũgũrane na njohi rĩ tũgũranaga na mbũri njohi yũkaga thutha no nĩyo yakoragwo yambĩrĩirie ũhoro wa njũrio mũgathiĩ mũkorania tũnyanja twa njũrio mũgacoka rĩu mũkambĩria kũrehe mbũri na no mũkaguraria na no mũgetio njohi na njohi mũndũ ũgwĩtwo Njorogeri nĩ ĩrĩ wĩra ũrĩa ĩrutaga kĩhiko-inĩ wĩra wa njohi nĩ kuoha kuohithania maũndũ marĩa mothe mwaria rĩ mũcokaga mũkauga atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩ nĩ twaiguithania na nĩ twamoha mũngĩaga kũmoha rĩ maikaraga marĩ te mbararĩ na matingĩohwo na Tusker kana Summit icio cia nduka-inĩ matingĩohwo nĩyo tondũ njohi ya gĩkũyũ ya mũratina rĩ ĩno yarehwo mũratina yarehwo ũkĩ yarehwo kĩgwa yarehwo maĩ na yarehwo mwaki indo cigana korwo nĩ kahinda twĩna kũrĩ twagũtarĩria o kĩndũ bata wakĩo harĩ ũrugĩre wa njohi ĩyo ya gĩkũyũ nĩtũrĩ mĩarĩrĩria nĩtũrĩ mĩarĩrĩria no nĩtũrĩ mĩarĩrĩria no nĩtũrĩ athuri a kĩama atĩrĩrĩ tũngĩkorwo nĩ twahithũra hitho ya kĩama nĩ kĩega nĩkĩo ndaiga tũcine rũkomo nĩguo ndauga no ũndũire nĩtũikĩrie no tũgĩcoka mũngarĩ wa Naivasha rĩ ndĩrenda ũcokerie mũirĩtu wĩ haha na kĩũria gĩake aroria atĩrĩrĩ please help me nĩ nyendete mũndũ na nĩ twendaine mũno nĩ nyendete mwanake na nĩ twendaine mũno no mami aranjĩrire ndarenda kijana ũcio tondũ imĩte family ĩkoragwo na rĩtwa rĩũru mũno ngwĩka atĩa na nginya araire ndekwenda rũraciũrwo mwanake ũcio reke twambe tũikĩrie tũgĩcokereria rathiĩ mbere kũrĩa tabarĩra yake mũrĩ mũthenya mũthĩ nĩ ciũria tũracokia na ndĩrakena mũno nĩ ciũria iria mũroria tondũ kũũria ti gũkĩga kũũria ti gũkĩga reke tũũrie ciũria namba itũ ya SMS nĩ 2288 nĩ tũracokereria thutha ya kahinda gatarĩ kũraya. The streets of Nairobi can be rough and very tough. Some workplaces are not conducive either. This letter, first thing, kesho 7 a.m. Deliver that
hapa hili personal. Umesikia? Nilikuwa nianze maternity. Hakuna kitu kama maternity leave hapa. But do you know your rights as an employee? You cannot be discriminated on grounds of pregnancy. Do you know your right as a property owner? Hamwezi kuja hapa kuchukua vitu zangu and I was not aware. First, it's always important to have a written contract. And do you understand the court process? Where do you run when the hands of the law catches up with you? How do you even defend yourself in the hands of auctioneers? Or even matters child protection? Watch, know your rights and empower yourself with legal advice on different fields only on viewsasa.com. Shamba ni title. Nayo kabuni ile togoreti ya uheani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nemarago itira Malindi Precious Gardens. Project ireda eka mirogore na idhano kuma Malindi Town. Na kilomita igere turuma idhano kuma Marereni. Ohakuwe na igadashia Ken Salt na Malindi Salt. Dogoro wa brotishi ni shirigi giriga na rimore ya mirogo ere. Ohomena Matu Ayana Gardens. Dageka ikumina idhano kuma Matu Town. Ne brotishi ya 50 by 100. Na dogoro ni shirigi girimagana meri mirogo etadatu cash. Na shirigi Girimagana meri mirogo enana na installment. Madhogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeri ya hura thimo 0718-004455. Kanoto Sherero Iro Towni. BD House, third floor. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Editwa ria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ituro ria Ruiru East na ituro ria kura na njira nene muno kuma hindi ria bara ya Eastern Bypass iratuirwo ndwo carriage. Ndugatigwo na thutha ni undu maundu maria metereirwo itura riri ta gwakwo gwa Northern City na gwa thirikari rutite wira munene igaturehera mai ma karimeno. Turagwetira broti ciretwo Fadhili Gardens iria ci gukuru Ruiru East. Broti ici ni cia muigana wa 50 by 100 o broti tukendia 750 na wariha deposit ya shiringi 1,000 ukaheo mieri 3 nigetha urikie kuriha the balance. Tondu ni tuwi ati tafari nene yajagia na ikinya rimwe. Niguo kumenya maigi tuchere ofisini citu iria ci hare Ruiru Bypass Kamakis stage itagwo Hideout kana utuhure thimu namba cia thimu 0722229493 kana 0722880136. Lead Generations Properties, actualizing your dreams. Getting hold of a playful baby to change their diaper can be difficult. With Molfix pants, changing diapers is now very easy. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Me and my baby are very happy. This is how the Molfix happiness movement spreads. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Thutha wa kurikia Tulivu Gardens Phase 1 na kuheana title deeds, Riziki Greens Real Estate Limited riu nitukurehire Tulivu Gardens Matu Phase 2 irio ndagika 10 tu kuma Matu Town wena ngari na handu hega ugereire barabara iria rigagwikirwo rami ya Kivandini Masinga Bypass. Wigwatire broti ya 50 by 100 na cash offer ya shiringi 299 tu kana installment offer ya shiringi 330 urihe 50% deposit, balance urihe na mieri 3. Tuhurire thimu 0716-799-199 umenye makiria. Riziki Greens Real Estate, settling families, creating communities.
nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩrehagwo nĩ mũndũ gwĩtwo Njenga wa Mbui kana Mike Njenga. No mũthĩ ndaiga njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ gĩake ona niĩ njigua ũrĩa gĩkoragwo kĩhana. Nĩguo kĩna ũrugarĩ tondũ ona maũndũ maingĩ mũno mareyumĩria haha ona mama itaramenyaga. Githĩ nĩguo maũndũ makoragwo me mega gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Na ciũria nyingĩ mũno mũrathiĩ na mbere na gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio. Tanaikĩria nĩ tũririe ũhoro wa kĩũria na ndera mũngarĩ wa kuma Naivasha tondũ na ngari rĩrĩ ndĩ mũgaciko tĩ na ngari erĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũngarĩ wa Naivasha tokĩgwo cio Emerino gũcokia gĩkĩ atĩ he mũirĩtu ũrathire arerirwo nĩ nyina atĩrĩrĩ mwanake ũcio ndikũmwenda nake rĩu mũirĩtu arona nyina tarĩ kũmũgiria aragiria na tondũ araigire harĩ hathiaga atĩa. Wa mbere mũirĩtu angĩonire ona mwanake angĩonire mũirĩtu wa kũhikia ecirio nĩ arenda kũhikia atwaragĩra ithe kana ona no ere nyina tondũ andũ metigagĩra ithe mũno. Ona mũirĩtu ũguo ĩkĩte ambĩte agatwarĩra nyina hau ambe amenye nĩ ĩkĩte kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ gĩtĩo kĩnene mũno ĩkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaragia ũhoro wa amũrũ mũirĩtu nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ũngĩona nyina akĩrega tondũ arauga nĩ nyina ũrarega he gĩtũmi nyina ndangĩrega hatarĩ gĩtũmi. Wa mbere angĩkorwo mũirĩtu ũcio nĩ mahutanĩtie gĩthakame na mwanake ũcio ũndũ ũrĩa ithuĩ tũtoĩ na ti ũndũ wa kwanĩrĩrwo kĩng'ang'a-inĩ. Nyina no arehe kĩũndũ tu amwĩra tigana acio na nĩ magũrũkaga nĩ ekaga atĩa tondũ ndangĩgĩthio nake gũkĩmwĩra maũndũ mothe amwĩre andũ acio twarĩ ndũgũ kana ciathire. Ndĩrenda gũtua cira no nĩ kuga ndĩrauga hau etĩkĩre ũguo nyina aramwĩra tondũ nyina ona gũtirĩ mũtumio ũkenagio nĩ andũ makĩaga mũirĩtu wake akĩaga kũhika. Angĩigua mũirĩtu wake nĩ onete mwanake wa kũhikia nĩ gũkena akenaga mũno no ndangĩgĩtĩkĩra makene oro rĩu matũre na thĩna ũtũro wao wothe nginya mũico. Ũguo nĩkĩ aramũhika aramũthara nĩ kũmũthara aramũthara akamwĩra he maũndũ magoka thutha moru tondũ andũ acio mahana ona na nĩ njũĩ no rĩngĩ he mangĩona nyina atangĩmumbũrĩra koguo nĩ etĩkĩre tu atigane na mwanake ũcio tondũ anake makĩrĩ kuo aingĩ. Mũngarĩ nyamũ koguo no korwo he kaũndũ mũciari ũyũ oĩ ti kũmena mũtumia ũcio rĩ ti kũrora arorete mwanake akamũmena aca eka ũndũ oĩ na nĩko twaugua gatingĩanĩrĩrwo kĩng'ang'a-inĩ rĩu akera mũirĩtu wake atĩrĩrĩ maitũ haha wahota kwĩingĩria ũgwati-inĩ koguo rĩ o rĩu ũtarĩ ũraingĩra rĩ tiga. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Mũngarĩ auga atĩrĩrĩ mũirĩtu akerwo anake rĩ nĩ aingĩ ũyũ rĩ waingĩra ho maitũ nĩ ũkũingĩra ũgwati-inĩ na nĩ ũkarĩra na ũndĩrie koguo rĩ etha handũ hangĩ. Mũhingo ciothe mũtumia nĩ akenaga aiguĩte mwarĩ nĩ arorio no ũngĩona mũtumia ũrera mwarĩ tiga ũndũ oĩ mwarĩ atoĩ. Mũirĩtu njongire rĩa kũria nyina thekaga na kamwena mwana wakwa ndĩtĩkanĩre rwĩcigo na gwakwoka. Koguo ũguo nĩ gũkwĩra atĩa oragia ũyũ wakũnjũria akorio rĩrĩa akora nĩ aronio nĩ aroria akamba gũtheka tu na mwena ndĩona mũndũ koguo angĩkorwo ũyũ ti njongire na ndĩona mũndũ rĩ na nyina nĩ aramwĩra tiga rĩ nĩ amenye hena ũndũ. Haya he kĩngĩ Mũngarĩ na nĩ wega kuga ndingĩenda tũriganĩrwo hakuhĩ macira 90 harĩ 100 marĩa atumia kana aciari meraga mwanake kana mũirĩtu tiga 90% ya maũndũ macio ciana ici makinyaga handũ mũndũ akenyita no tweragwo na rĩkorwo nĩ ndoĩ na rĩrĩa ũrauga na rĩkorwo nĩ ndoĩ harĩa ũthiĩte uthiĩte handũ haraya mũno. Haya he handũ Mũngarĩ no tũhĩtagia kana rĩngĩ tũkaiga kaũndũ rĩngĩ akanyita ũrĩa gũtarĩ haha kĩama ti political
kiama ri ni tuthia ringi tukaiga ni twagayanirie uguo mundu to kwaretie ri mundu kiria ni twagayanirie tukiuga Kikuyu Council of Elders ni tumahete wiathi na nona ni mena na wingi ya tumia na mena wingi ya nake ni tumahete wiathi ginya mathie maundu political no amonete mathiete ginya bondo ende ya siasa ni monaga magithie ginya Karen monaga magithi kumatigiritio no kiama ri riria waiguire ni kiarutwo tauni kana irabu-ini gigitwarwo miaki-ini ri ni tondu gitirendwo githie kimenywo ni andu othe tiga uria urenda gukimenya aingire mwaki-ini koguo ri ti political ni wega kwa kiama ti political ni wega ni gutharia he kiuria tucoke haria he muthuri ebu niulizie nilioleka he kimutana namba gucokia kia riri kia uyu mutumia uhikite magicoka magatigana akarutirwo indo nuthu macoka magatigana na muthuri wake tugucoka haria kiambire o haria muturo turia tiriri mutumia uyu ri nyina wa muiritu ri ni mugure watwarito indo nuthu aiga it was half dowry ni mugure right akorwo ni mugure ri ona icio cia twaritwo nuthu ri uthoni ucio ri tondu matiganire ri ni murage akorwo uthoni ni murage ri then muthuri ndari handu arokira okay akoro mutumia ni matiganire na athuri magikara thi na makiugo thoni ucio ni tuoraga gutire handu muthuri arokira uria matangika matingigirira thoni iguru wonge haya mutumia akendia ari akeri tondu taguo ndona arenda gwikari tondu aroria ithe no atwarirwo kanyamu ona ngwari hite nuthu akirutite mburi abe cokerie ciake angikorwo muhiriga niguo urenda kwendia muiritu ri to ukiuragirio thoni uria no thoni uria wioni matikanyarare muthuri ucio ri na muracie mwe ti mutunyani niguo ni gutigana matiganire tikure mwaremirwo ri kuriha ni gutigana matiganire then kana tikumenya to asima tiriri tikure mwaremirwo kana kurega ni muthuri na mutumia mahitania ni ahikire mutumia kana muthuri uria ahikanire ringi matina twira hau niho angituheraini angikorwo maturaga uguo heko tutiga he separation njiguaga na divorce ege no separate rio agikara mwena uria no ungi agikara mwena uyu umenye hari o uthoni we hau ginya riri ukoragwo kana otirihwo na kuguraririo kiria ingenda kuga ri ndiaria na ruriri rekei ruriri tutiga gutiga maundu pending njiraga athuri atiriri ungikorwo wina cira wa muhaka thondeka cira ucio wa muhaka riria wi muoyo tondu andu aria ugutigira matikamenya haria makambiriria angikorwo muiritu waku ni ahikite na ni acoka gwaku tiga gukira rumanirira na uhoro ucio nigetha akorwo ni gucokia mwari kuri muthuri weri mwari uria gucoka akorwo ni uthoni ukuragwo ri mwari uria uthoni ukuragwo no ndukareke muiritu waku acoke gwaku na akire kuo tagutari undu wekeka haya mungari wako ria Naivasha andu ingi ni maranjia ri gwitigira kirira niguo andu ni maranjia gwitigira tondu rona riu maundu manjia kuma andu na thutha nema tariu mundu anjuria nyitagwo kirumba na mamiti muhiku ingitua kuhikania ingiguranirwo nu akorwo nyina ti muhiku ri nyina ni ari thiini wa muhiriga mama we muhiriga ucio wa nyina ri niguo ngimuguranira na gintu coke ona nyina nake ni mugure another question ona keithe to nginya muhiriga ugithio kai maundu ma maroka makururanetie mathia manyitanite ni interlocking ni rungu na atiriri gutiri hindi mundu angiuga nienda kwendia muiritu wakwa ni ndire na bata na nyina hau agutura thina hau augira uguo hau augira uguo ati ni ndire na bata na nyina ni reke nyendie muiritu wake ni ndaciarire nyina ni thina wake mungari taigwe njitagwo Juliet geithia ni ndi muhiku na muthuri uria wahikirie ari na mutumia na agikua riu no agure na ndagurite mutumia ucio ngi wakuire
mutumia ni aguragwo ona atareho uria wakuire ni ari githaku giake na ni ari ciana ciake tare Kenya mbenjuge atiriri muthuri agihikania tore mwanake agiguranirwo ndakiguranirwo nyakiambi aguranirwo nyakiambi ri nyakiambi ucio nyumbere yakirwo ri ituikaga githaku gya ciana ciake right nyakiamburi kana nyakiamburi wa mutumia wake riri na kiagurwo ri akagirwo nyumba nigetha ciana ciake igie githaku ni mugiro gutunya ciana cia nyakiambi githaku kiao nigetha urehe mutumia ungi nyakiamburi kuo ni mugiro na nikio uyu nyakiambi ri rikio thoni wake right tondu waga kurikia ri woha ciana ciaku nake tondu anake matingigurana nyina atari mugure airetu matingiendio nyina atari mugure riu uria waku ari koguo muthuri angiaka muthuri ikorwa hikanetie ri mutumia ucio wa mbere akue ahikie mutumia ungi mutumia ucio ndagire ukawikara guku kwa kurikaragwo ni urakuire ni mugiro kiu ni kigongona o mutumia kia ciere nyakiambi na muthuri ucio kiu ni kigongona no ndumu orari arurire rwitu ni mundu gwetwo mutumia muthuri ena mutumia wa mbere agakua akahikio ungi o haria marakomagana mutumia wa mbere ri akarehe ungi acio ni mahetia ni mugiro tondu ciana ni irigithaku kiao na ndungitunya ciana githaku kiao koguo rugo kurari kwa nyina wakuire ri ciana cio mukwao ona ruthanju riria kwari thanju cia migunda ri mutumia heagwo indo cigana muiretu ahikio aheagwo indo cigana aheagwo number 1 ruthanju rwa kurima na thiini wa ruthanju ruu ri agakirwo nyumba yake na ikumbi nigetha indo iria ciothe aririmaga ri akona hakuiga ungienda mutumia wake ri uria wirirwo ni mungari ati ni mutumia etagwo arunano nyakiamburi ri nigoturika ukigeire indo ukarehe na wajira nduguranagirwo niwe wiguragira no wiguranagira ukigeire indo wenda mutumia wake ri na please ruriri athuri tigai gutengerera mutumia wake ri angikorwo ndwe hariirie tondu nake agirirwo the same thing aheo ruthanju rwa kurima akirwo nyumba yake na ikumbi nigetha iciana iria guciara ri igie na githaku niraigua tugitia uyu arauga ni wa githaku kia nyambura korwo waimiri ni ahikie mutumia ungi ri ugwitwo njeri ri ndangithie githaku kia nyambura ni amwakire kungi nigetha ciana ciake nacio igena ona korwa nyambura ni gukua kuire utangi gitunya ciana cia mutumia uria wa mbere githaku kiao ni ndanyita haya riu hena mundu retwo Emiri wa Mbui Mungari aranjira atiriri hi my mom ni single na horo wa single mother ni munene gwerie ni munene ni ndi ucirete ukamaki mimi sijui dadi na igwe kana kwa gatwira kaidi kwa gatwira na tikaidi to ni mundu mugiboga na kiandika Facebook sasa mimi ni wa muhiriga gani yaguka atiri muru ni hayagwo muhiriga ni mama we mwana ucio na nikio turahoya muno andu matige kwiyetania na nyina okay tondu gutire mwana utari muhiriga yes no uthie na mama ya guciare na mburi mama ya muciare na mburi na uge uyu mwana etagwo wa kigoci taru na ndurire-ini iria ingi nona ni kuri family name metanagia nake na andu acio ukaigua acio metagwo Bijiwe acio metagwo Umondi acio tondu ni maconokaga no ithuĩ tuturite na Kamau no ithuĩ twagĩire na ciana cia turia let's visit mundu mutwonjoroge let's visit mware wa nyukwari ni agia mwana wa muiritu kana na wakahi niguo ni ndu wa githomo ri etagwo Kamau wa Wambui niguo Gikuyu-ini macio ni mahitia agigwitwo Kamau wao
kama ucio ri we bitagwo Njoroge wao wa Githĩnji kama ucio ri akire wa Githĩnji kiugo my sister agigia mwana na ti muhiku ri ndi mwana ucio ndegitwo Githĩnji agihia kihi egitwo Githĩnji taru my sister etagwo Heta egitwo Githĩnji wa Heta na Githĩnji wa loguo ri etagwo Githĩnji wao wa Muroki so ucio agwetwo Githĩnji wa Muroki family name ekuya muhiri guka ni ni tondu loguo aretwo Githĩnji wa Muroki Mwangi agwe kana Kamau agwetwo Kamau wa Muroki ni ndanyita no riu ni undu wa githomo na kurigwo ri ni twetikirire ciana cietanagio na manyina and the only time ciana cietanagio na manyina ri muthuri angiakoriwe na atumia atatu kana atano ri marigithathi mothe matigugitwo kigoci so ni kuri koragwo na kigoci wa Nyambura kigoci wa Njeri na wa Wambui ngare na ari angi okay no officially ri ni kigoci wa Waimeri ria migunda yaigagwo 1958-59 ri mugunda waigagwo kigoci wa Waimeri kigoci wa Waimeri B kaunde kaguka Githaku ndanyita ndio wa confusion uri o hau ri tondu kurikia turarikia mathamaito ni guthira marathira ri Njoroge ni ndi muhiku ucio ni mundu atwandikira ni ndi muhiku no ndiri mugure Tegwe no tera mahitia kuria marokira ona ni maramenya mahitia mao no ndari arorio munai haya no ndiri mugure ndahikire na mwana wa muiretu agigia kana gaka he agigatua na kuhikite ucio tiwe ithe ketuge atiriri wa mbere uyu muiretu ti muhiku ari okwao ti mugure ndi hekigo ndirenda kwaga gutumira gya githungu na ni very painful kuri atumia tondu ndimeraga atiriri riria wetikira kuma kwa maituguo wathie guikara kwa mundu murume na ndakugurite one ni we yagira gitio na ni we yagira kiene two you are hooker because you are there hooking right na hooker wasite kanzo guku dari value dari hadu atagigatwo correct kubuo wewe tekirire kuma kwa maituguo ugithie kwa mundu murume uyu tidika mundu murume uyu akugure haya njori atiriri ingihikia mutumia wina mwana de muthurire mwana ucio ningo muhirega witu na twaririe uhoro wa guciara ciana ciaku ciothe na mburi igongona ria gucokia mwana ihuini koguo muiritu wahikwo nake gwakwa ri iko ndimwikite maundu maguo nage gaciara kahia gagatuanie yes akiri mwari ona goti ndagaciarire ndanyita no twaririe atiriri nduyo na no uciarirwo wina mutumia nyumba no uciarirwo mwana na ndumenye Utwirire na mwana ucio ri tari maituguo ri ni kira gitumaga tumwite maitu ma itu niki tondu nowe uithoguo nu no ena maitu mother nowe uithoguo nu okay tatiriha tondu twamba kiondo na twagiaka na twagiaka tatiriha ni kurikia turarikia ukiwa uhoro no tuhe nginya namba ya thimu ndanyita niwe wema itu nake maituguo ri aikaraga agikwiraga atiriri uyu niwe thoguo uyu niwe thoguo hindi ria arakwira uyu niwe thoguo ri arakwira maundu maigana matatu ati guku nyumba eno yakwa ri watho umaga kuri uyu thoguo niwe watho nyumba eno yakwa wa keri thoguo niwe wina guoko gwa kirathimo hariwe riwe Njoroge wa Githĩnji Githĩnji niwe wina guoko gwa kirathimo it does not matter no geweho your father ucio aguciarire ucio akonia ucio nyuko akonia niwe thoguo ona ikoro tiwe niwe wina guoko gwa kirathimo na baithatu ucio wonagio ni nyuko ati niwe thoguo ri niwe wina igai riake ndungiruta igai kundu kungi nake thoguo ri aikaraga gikwiraga atiri akuragia nyuko ariha
right tinyo kwa no njoko eha akoragwo agikwira maundu meri ni kiugo kihuthagirwo gikonekana tari kurumana no ni kiugo kia bata muno riria muthuri akuria mwana wake nyukwa riha akoragwo akimwira atiriri mutumia nyu ni nyungu mutumia uria wagukuire na nyungu yake ya mwana mierike kenda agicoka agiguciara honge ciake ikigaganyuka ikigamba kwa nyo akigua ruo agiguciara thogu agakwiraga heaga mutumia ucio gitio tikiro kigitukuongera thank you muno mundu gwitwo mungari ugohoro mathametu ni mathira tutingikiria hau ri eroreri particularly andu aria mucoketie ndomiriri na ciuria iria muroria tutingihota gucokia ciuria ciothe hamwe no kungikorwo mwena undu uragutanga ri uhurire thimu namba kibugu mugwanja igiri igiri ithathatu no ithano githungu mamenyite o rimwe okay 0722 yes 530 609 micokerere igiri mwetu 0722 530 609 Thank muno ndagitari nie ndi mwandiki ungenda ibuku riri njuria ngwire kihumo mitugo na mikarire ya gikuyu uhurire thimu no turikanire uri ukuriona na ri na maundu maingi mamwe maria tukwaragia nikio waheana namba nigetha mundu agucarie mungari wako uria kuru witagwo Naivasha na uthio geithie Gamini na muthuri gwetu na Agnes bas ucio ndukariganire gavana wa mbere no nyambire hari ndu Dr. Kibisho tu Dr. Kibisho muiretu wako wetagwo Nyambura wake goci matweroreire pastor we ku Naivasha kuria karagita tumwitaga Joeli niguo nyambe njuge kindu kiria ni ingenda gutigira mwiroreri aha akururire ati wewe muiretu kuuri ni uguritwo turore tondu ciuria iria nyingi ciroka haha ni atikana we ni uguritwo tondu andu angi maruga ne ndahikite gicoka ngiuma kuhika ti ku ari ku ni ku hau arerwo ni ndagitari ku ni ku ndikwenda kuga kiria njitagwo kigoci wa imeri namba yakwa ni 0722 952 697 ngoragwo Naivasha Wednesday na Thursday no ne mone gukuhekerera thimu-ini tondu muhuragira muri andu 200 no ne gukwira Wednesday na Thursday niguo ngoragwo Naivasha town office thank you muno tumana angari eri guku thini wa street tumana mugari gwitwo Nyamu wa Njoka na tumana mugari gwitwo Kigoci wa Imeri na tukugeragia gucokia ciuria iria ciothe muri guku thini wa street ngumuria na gitio athuri amutikehere hanya mbendo are mwiroreri mohoreni utuma tha ithano na ngwambirira kuria kundu gwitagwo Naivasha nigetha tuthie kuo tucamanie na mundu gwitwo Ivan Sasiba aikuria aikari aitu ria Subukia kuria ni Naikuru mwena wa Naikuru moete ikinya ria kuhanda miti cukuru-ini wa muingi mwena ucio iri ta njira ya kuyukia ritana ria President Ruto ria kuria muingi kuramata maria maturigiceirie na uria tuthie mweko mwe ginya muno ucio wa Subukia tucamanie na mwandiki wa mohoro gwitwo Ivan Sasiba na Siba kama unanipata umwami tueleze ni yapi ambayo yamejiri katika eneo hilo. Naam, Givinju uliyosema nilisema tu kwamba heka kuhakikisha kwamba leo wazo la rais mseme kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2032 miti bilioni 15 iweze imepandwa, na katika hii leo tulipo ni katika Fizi ya chifu eneo hila Subukia akihakikisha tu kwamba kupitia kwa shirika la Feeding the Future pamoja na viongozi wa leo eneo hili wamepanda miti wakitarajia kwamba siku ya Jumatatu itakayokuwa siku ya mazingira wote watakuwa wakizidi kupanda miti, na moja kwa moja nitakuwa nikizungumza tu na mmoja wale waanzilishi wa mradi huu. Ukianza kwa kujitaja, pengine tuambie ni lipi ambalo mnatarajia pengine kupata kupitia mradi kama hii. Mmekuwa mkipanda miti mkishirikiana kwa shughuli tofauti tofauti. Siku ya Jumatatu itakuwa siku ya mazingira duniani. Nyinyi kama Feeding the Future, wakazi wa hapa Subukia, ni lipi mnapanga? Asante, jitagwo Kamau Githiji na ngoretwo ndugamiriire shirikano ya kire ya Feeding Futures, na nitunyitanire na community ya Subukia nigetha tuhande miti, na nikio twina nathari haha, nathari iria kuhota gu supply mashukuru na makanitha ona micii ya andu nigetha makorwo na miti, na tureka uguo tondu ni turenda na ithie kunyitana na muthenya wa World
environment day muthenya wa Monday no twagiuka mbere tondu twina gikeno na twina turaigua twerireirie muno kuhanda miti na nikio twina andu aingi muno muthi guku ona CEC wa environment ejera agiuka mena CEO wake wa county na nigetha tunyitanire tuhande miti na community ya Subukia. Pengine swali moja kwako, kupitia njia leo mnatarajia kufikia watu wangapi na miti ambazo mnapanda hii leo ni kangapi? Tunataka kuhanda miti 10,000 na tunataka kuhanda 10,000 mwaka uyu 10,000 mwaka uyu ungi na mwaka wa gatatu tukahanda 10,000 nigetha tukinyire kiroto gitu kia miti 30,000 handu ha miaka 3 na community ya Subukia na tureka uguo tondu ona ni wendi wa governor wa Naikuru Susan Kihika kuhanda miti 11,000 handu ha kipindi kiria egukorwa wabici na tukinyitanira na president thiini wa kipindi giake kia miaka 5. Acha tuzungumze tu, pengine weka kiongozi eneo hili, mwakilishi wadi hapa, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie nyinyi ka assembly, nyinyi ka wale watunzi wa sheria, ni mambo gani ambayo mnazingatia kuhakikisha kwamba pengine mazingira yamezingatiwa na miti zaidi zimepandwa kote katika kaunti hii? Hama letojita kuisabera makori bugwa MC wa huko Subukia juge uhoro wa kuhanda miti ni uhoro wa bata muno. Miaka yari ho hau thutha rera riari riega mai mari maingi nundu kwari na miti na andu ni marorete miti wega no nundu wa andu gutema miti ona mwaka uyu turina thina wa mai muno njui cirahwa kwoguo ithuĩ ta county assembly tutongoretio ni governor witu Susan Kihika ni turatanya kuhanda miti na to miti o ya kawaida nginya avocado wiki igiri iroka ona itura riri ria Subukia tukunengera andu avocado 12,000 nigetha at least rira ritu rihote gucenjia na migunda itu yagire na kwoguo nego ria andu wa Subukia na gitio kinene muno moe kanya gaka kugira miti mahande nigetha itura ritu rihote kwagira. Kwa sababu ya muda, acha tusikize sauti kutoka kwa yule mwakilishi wa serikali kuu ambaye ni naibu chifu eneo hili. Ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie mwito wako kwa wakazi wa eneo hili ni upi kuhusiana na swala nzima la mazingira na vile vile pia upanzi wa miti zaidi? Hamari twajeta Catherine Wabui ni ndi munini wa chifu itura ria Munanda na njugi umuthi ndi na gikeno kinene muno ni tondu umuthi ni tunyitanire na Feeding Futures na stakeholders yage MCA na ofisi ya county government na national government ni tuone muthenya wa umuthi nitukuhanda miti na ngakena ni undu wa andu itura riri ni tondu metikirite guka tunyitanire undu-ini umwe nigetha rengo riria president witu enario William Ruto twote kurikinyaniria ya kuhanda miti bilioni 15 na nijetikitie ati through kunyitanira ku nituguhanda miti yo na nikio nitwina natha riria tuhaririirie muthenya wa umuthi na tuguthie na mbere otogoroigwa kuma Feeding Futures miaka 3 iguka nitukumake sure ati itura ria Munanda nituhanda makiria ma miti 30,000 kogo no hoe na jite mwito kana riri tana kuri andu itu tunyitane moko ithuothe o mundu ritana riria Wangari wa Maathai tureke turikinyanirie nitone aturia he hindi gakinya maumbire kana climate change tucokerere na niho tukinyite hinda-ini riri tukaga wagi wa mai mimera itu igathira na maciaro matunda ma maciaro makatika ma guthira kono ndiho tunyitanire tucokie ritana riria Wangari wa Maathai. Asanteni. Thank you mno. Njoroge Wagilinji, ulivyosikia watatu hawa wakizungumza nasi moja kwa moja kutoka eneo hili la Subukia wakituambia umuhimu na sababu niseme tu kwamba lengo lao la upanzi wa miti hii leo hapa nyuma tulipo ni kwamba kuna miche 12,000 wakitarajia kwamba hii leo watakuwa wakiwapatia watu miongoni mwa wanafunzi 3,000 na wakazi wa eneo hili 2,000 wanafunzi wakipewa kila mtu akipewa miche miwili mwanafunzi akitarajia kwamba atakuwa mwenye kupanda mche mmoja katika shule anayosoma na mmoja akipeleka kwao katika upanzi huo. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kiukaribu kujua pengine ifikapo siku ya Jumatatu taifa hili likiadhimisha masala ya mazingira duniani vipi tutakavyokuwa kuendelea. Kutoka kaunti ya Nakuru, eneo bunge la Subukia, mimi Evans Asiba, kwako Njoroge Wagilinji. Asante.
Asante sana mwenzangu Evans Asiba. Jina langu lako la utani ni Omwami. Na ucio ni mwarikita mohoro ugwitwo tumitaga Evans Asiba ari muno cio wa Naikuru. Na hau niho tugutiria mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thaa ithano. Mohoro mangi kana mohoro maya na njira ndaya ukumamukira wona cia thaa 7 na mugukorwo na mundu gwitwo wa Ngeci wa Muriuki. Ni ngukendera weekend njega. Ngai enda tuonane nawe muthenya wa Jumatatu hindi ya tafarira ya iNooro rucini. Otogwo ngwirite nguikarire giti giki gia tafarira no ya Kimuri handu-ini ha Mike Jenga. Good weekend ahead.